Nĩ rũcinĩ rwega, rũcinĩ rũrathime. Nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo cio ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inoro TV. Niĩ njĩtagwo Michael Njenga, kũrĩa gwitũ mwĩmuto manjĩtaga Njenga wa Mbũyũ. Mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ, ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri, na ngacokera rĩngĩ mũno makĩria bũrũri wa Gĩkũyũ handũ hothe warũma. Njabaira, good morning. Good morning. No kwĩhorera. Ũrĩ oho? Ndĩokuo wega, horerete. Ũhoreri ũrĩa wa mbarĩ citũ cia mbũi, wa mbarĩ ya mbu, ngacoka ngenyihia ta thanda ya ũgĩmbĩ. Ndĩrathoma kabuku mbere ndakwĩrire ũthiĩ wone thinema nĩ marutire season 2. No ũmĩone thĩinĩ wa Netflix, Night Agent. Ĩĩ, Night Agent, ĩĩ. He mũndũ wanjũririe kana nĩ thiaga mũgithi kana nĩkĩ kĩngĩ. Ndamwĩra nyonaga wrestling, no rĩu wrestling acokereria no nĩ nyendaga kuona thirikari ithondekagwo atĩa, igarũragwo atĩa, atĩa mbitĩro ĩyo ĩtiritagwo atĩa. Ũthiĩ wone Night Agent season 2. Nĩngũthiĩ. I think I've seen it. Ngũcia nĩ ndĩmĩrĩkĩtie. Nĩ ũgeithĩtio mũno. Mũthenya wa Juma nĩ ndeciririe gũthiĩ na kũrĩa Red Hill. O ĩĩ. Ngĩthiĩ festival ĩtagwo Ngemi. O ĩĩ. Nĩ ũkũririkana Mimo wa Njohi? Ĩĩ. Ũrĩa formerly wa Hot 96. Ĩĩ. Kairĩtu kau nĩ gaitũ. Ngĩgĩthiĩ o ũrĩa mũndũ akiugaga reke thiĩ nga support, na reke ngwĩre njamba ya wĩra, tondũ nĩ gũthaka tũrathaka. Jamu yaumĩte o hau Red Hill ĩgacoka ĩgathiĩ nginya Rwaka. Atĩa atĩa? Andũ magĩthiĩ, na ndigũkũhitha hatiarĩ nyĩmbo ikĩinwo atĩ wa ngũi mũtirima waku kaĩ warakara tondũ oya mũhuko na shoulder show waigĩrĩra kĩande, maraina word for word. Nĩ generation ĩrĩkũ? Gen Z maraina word for word. Ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ Gĩkũyũ gĩkĩ nĩ kũhuka kĩrahuka, nĩ hĩndĩ kĩrarirũka. I was so happy. Niĩ ndirĩga Ngemi gũkena ũguo. Nĩ a mathondekete Ngemi? Nĩ ĩtagwo Ngemi Festival. Oh. Amimo wa Njohi. O ĩĩ, okay. Na ndigũkũhitha, njamba ya wĩra, mĩtugo ĩrĩa wonaga gũkũ concert iria ingĩ, kũu gũtirĩ. Mwanake wacũthirwo hau akĩhũrwo hĩ arutĩte bangi, akĩhũrwo. Tigiti citiendagio ngĩti-inĩ, andũ magũrĩte tigiti 3 weeks before. Niĩ ndirĩga gũkena nĩ kuona rũrĩrĩ rũcokanĩre hamwe, na most especially mbeũ njĩthĩ, mbeũ Ndacokire njĩthĩ. Ndacokire kũmĩona nenda-inĩ, Ngemi. Irio mĩkimo mataha marĩ kũu, nyama ngĩkora kamwana ka my nephew kanini, kamwana kanini getagwo Kamau, nake anyite athiĩte akoya akagĩkonia. Gachichita. Arahĩhĩria andũ mbembe hau na ndanainũka ona mũkoro ona ũmwe. Atata. So I'm telling you. Kũhurutĩra nĩ ekũhota gũcina. Ha, ĩ. Ngatho nyingĩ mũno kũrĩ arĩa mekire to nyamũ ĩgwĩtwo Ngemi. Ũndũ ũmwe tu ũrĩa ndaiguire tha nyingĩ mũno nĩ atĩ harĩ mũndũrũme ũmwe harĩ na airĩtu anana. Atata. Ĩ. No tĩri. Harĩ mwanake ũmwe. Nginya rika ritũ nĩ rĩacuhagĩrĩra. Matiagĩcokire magĩũka. Rĩu ngũna rũkũ rũu ta ithuĩ. Rĩu hwaĩ-inĩ mũtheri. Ũguo tũkinyĩre hau. Nĩ ũhoro mwega. Tũkinyire hau kũngĩ kĩ o mũndũ ndacemania nagĩra. Ndũkecirie atĩ Gen Z matiroragĩra Kĩmũrĩ. O handũ ndathiĩ, eha waihũra, eha waihũra, eha waihũra, ikĩmera rĩu rĩ ndikĩmũkuaga o handũ ndathiĩ, but nĩ ndakenire mũno nĩ kuona ũrĩa Gĩkũyũ na rũthiomi rwitũ rũrarirũka. Nĩ ũhoro mũnene. Tũthagũrie. Twageithio nĩ tũgĩtonya, nĩwageithio nĩ mheshimiwa wa Ndeto. Oh, Joyful wa Ndeto. Asante mheshimiwa. Na twakĩrĩkanĩra akĩona mweke nĩ tũgũkorwo nake ikiumia gĩkĩ gĩũkĩte. Ona mheshimiwa kũrĩa Nyĩrĩ, mũthuri wĩtagwo ndagĩtarĩ Mathenge, nake nĩ akũgeithia. Kisorio. Asante. Kisorio aranjĩrire nasikia kidogo Kikuyu. Akuma na hau ũguo na hau ũguo. No tũrĩkie. Ano mheshimiwa Ngũnjiri. Oh, Kimani wa Ngũnjiri. Oh, Kimani wa Nĩaranjĩrĩte ngũgeithia, nĩtwarĩtie nake last week. No nĩ njũĩ nake nĩtũkũmũcaria hihi wiki ĩno ĩngĩ ĩgũka. Tũgĩtonya tũngĩenda kwĩra andũ oro kaũndũ kamwe kwoira andũ matege maĩ njenga, tũnginya weterere thirikari wakorwo wĩ handũ ũngĩoya gathima gaku, wakorwo wĩna tũngata ũngĩkĩra gwaku, wakorwo wĩna gatangi ũngĩgũra wĩigĩre maĩ maku. Mĩtĩ tũngire rĩu nĩ twaigania kũhanda mĩtĩ, no ũhande mĩtĩ ya matunda maku na mũno mũno the colored fruits. Thaburi 90:17 ĩrauga atĩrĩ, njenga, wega wa Mwathani Ngai witũ ũrogĩa na ithuĩ gia kũhotana maũndũ-inĩ mothe marĩa tũreka. Amen. Amen. Kiugo kĩa Mwathani. Twĩna Joshua Mwangi kana Young Dede, ũndĩrerio atĩ Dede incarnate. Karibu sana. Kaĩ Thank you. Ndũgĩkĩre rĩtwa rĩu kĩbandĩ-inĩ. Uge Joshua Irũngũ Dede. Kana. Ũira wa ma nĩ atĩ rĩtwa Dede na marĩtwa maya makoragwo me unique. Rĩu arora Mike Jenga, no nĩ rĩtwa unique. Nĩ rĩtwa ihũra. Ũngĩrora kinya ũngĩthiĩ rĩtwa rĩta rĩu Mwai wa Kĩbakĩ. Ĩyo nĩ gũikara ngũkũ ũkaigua rĩtwa rĩngĩ rĩrahana ũguo. Ndĩndĩ Nyoro nĩ ũgũikara ngũkũ ũkaigua rĩtwa rĩngĩ rĩrathoma ũguo. Nĩ mũthuri mũrata wakwa, niĩ ndikanaga arata. Ũrauga o ta Barack Obama. Barack Obama, Marĩtwa macio mokaga. Donald Trump, nona marĩtwa mena hinya. Ona matiang'irwo kũigua no rĩtwa iritũ. Nĩ mũrata wakwa Ndĩndĩ, ndikanaga mũrata wakwa, ona tũgĩthomete nake kũrĩa yetagwo Kĩambu hĩndĩ ĩyo. Angorire ndĩkĩrĩ fomu 2 3 mbere yake agĩũka kũingĩra, na nĩ mwanake ũrutĩte wĩra mwega, nĩ njamba ĩrutĩte wĩra mwega kũrĩa Kĩharo, na ũnjĩtĩkĩrie ona itakwenda kũrikĩra mũno njuge atĩ nĩ ngũtũmĩtwo na ngeithi ngiuma kũrĩa gwitũ Gaturi, na mũno mũno andũ arĩa matũmĩte nĩ timu ya mũbira ya mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro. Nĩ arĩ timu staff wake makoragwo na team manager etagwo Kamau, coaches etagwo Mwangi na Mũngai, magĩteithania na Mũngai, athaki a Chris na ngurubu ĩyo yothe. Njoke ngĩhĩtũka harĩa Kaharatĩ, ndageithio nĩ mwanake ũtwĩroragĩra mũno etagwo Ken wa Mũthithi, anjĩra ndĩkĩmũgeithie na twoka haha nĩgetha tũrunge merĩ matatũ. Na o toguo auga ũhoro wa ngemi hĩtũkĩire, ngwĩciria ng'enda-inĩ, tondũ ithuĩ tũrakĩonire ng'enda-inĩ na ũhoro ũcio, bwana Mike, no wega tondũ ndaigua wagweta hena mũndũ wanyu ũrarĩ hau thĩinĩ, nĩ ũratũmire tũmenye anga kwĩ thĩ igĩrĩ, gwĩ thĩ ĩngĩ ikaragwo nĩ andũ angĩ, tondũ ithuĩ niĩ ngemi ndĩramĩiguire hĩtũkĩte na kaĩ njugaga ndĩ Kenya na ndirĩ Kenya. So nĩ marekire wega, na to ũguo auga igongona nĩ rĩronekire rĩraruta mũgĩkũyũ wĩna gĩtĩo, mũgĩkũyũ wĩna gĩtĩo, na kinya kũrĩa gwitũ Mũrang'a no tũrakenera ũndũire na menya nĩkuo Gĩkũyũ na Mũmbi akiumĩte harĩa Mũkũrũ wa Nyagathanga, na nĩndĩramenya secondary ĩrĩa ĩtanĩtio na Mũkũrũ wa Nyagathanga ĩtagwo Mũkũrũ wa Nyagathanga Secondary School, a day school ĩteithĩtie gũ transform itũra rĩu mũno, tondũ ndigiri iria ciĩ itũra rĩu kuma harĩa handũ hetagwo Mũringa gũikũrũka Kabũi gũka haha Mũnyũ, ona ũngĩthiĩ matũra macio mĩciĩ ĩrĩa kinya ĩtarĩ ngĩti, nĩ ũndũ wa thukuru ũcio gũka na gũthoma na kĩo, aciari makinyanĩria magathomera ciana hau, kinya mĩciĩ ĩtarĩ ngĩti rĩu nĩ ĩrakwo ngĩti nĩ ciana iria ithomire, ciathi cieka ciathi university, ciathi technical institute, ciathoma, cioka gũ transform mũtũrĩre. Nao hau mũrĩmo waringa barabara ĩrĩa ya Mũrang'a gũthiĩ Kĩrĩa-inĩ, thukuru mwega mũno wa Kĩharũ Technical Institute ũhingũrĩtwo wĩna mwaka ũmwe na wĩna arutwo makĩria ya 800 as we speak. In fact, kinya matũra macio marigicĩirie, kinya he mũndũ eyumĩrĩtie agetania rĩtwa ĩ rĩtwa Kĩharũ akarĩhũthĩra handũ hangĩ, na nĩ twendaga gũtarĩria andũ tũkamera. Na tuoririe haha. Ĩĩ, thukuru wa Kĩharu Technical Institute ũkoragwo barabara-inĩ ya kuma Mũrang'a gũthiĩ Kĩrĩa-inĩ, handũ hetagwo Kĩambugi ũguo, na ndũ mathiaga makĩoya thukuru wa Ndĩndĩ Nyoro wĩha wĩ barabara-inĩ ya kuma Mũrang'a gũthiĩ Kĩrĩa-inĩ, handũ hetagwo Kĩambugi. Thukuru mwerũ ũrathomithia arutwo aitũ wega mũno na thukuru tũrakenera. Na ũrauga wĩna arutwo igana rĩu? 800. Well done. Na nĩ mwaka ũyũ. Well done akũu. Akũu. Rĩu kinya marauma kũraihu mĩciĩ ya kũu tũkiumbu tũrĩa twathomagĩrwo twagimaragĩrwo nĩ anake rĩ, mĩciĩ ĩrigicĩirie rĩ, ndĩramenya mwarimũ ũgwĩtwo gĩtukũ e hau itũra rĩa mũgũinĩ nĩ arakũhũra ũhoro ũcio mũhũri. Kiumbu rĩu nĩ hostel. Okay. Tũkiumbu twa gĩcagi nĩ hostel. Na rĩrĩ Njenga, tũtanathiĩ tũrĩ o kũu kĩharo rĩ, nĩ wega kwĩra andũ atĩrĩrĩ Njenga, TVET rĩ nĩ ikoragwo na emblem ya nĩ kĩraũni gĩa kĩraũni gĩa thirikari. Tondũ kwĩna andũ maroya marĩtwa makahenania. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũthiĩ thĩinĩ wa TVET cia thirikari nĩ irĩ nĩwona ta cukuru twathomaga nĩ irĩ kĩraũni gĩa thirikari. Nĩ wega ĩtuĩka gũtherio Na certificate ĩrĩa ũraheo thĩinĩ wa TVET, career progression yaku nĩ ĩgũgũtwara kinya ũgeka degree. No kwĩna ciana nyingĩ mũno ciĩkĩte arĩkia gũthoma agĩthiĩ gũtwara certificate akoragio thukuru ĩno ĩkoragwo kũ tondũ ndĩra recognize ona kĩgeranio rĩngĩ kĩrĩa gĩtano. Njeka kanyamũ kau rĩ, ona nĩndĩracerete itũra rĩu, nĩwona ĩyo rĩ, ĩyo nĩ wabici, nĩ borithi kana nĩ ya cibũ? Nĩ obici ya cibũ. Kwĩ mũndũ wekĩte ũguo hĩndĩ ĩmwe mũgeni mũrata wakwa atanageithania ĩ, ageta mwecimu wa Ndĩndĩ Nyoro atĩ nĩ ta assistant chief, yarĩ ta yarĩ ta kĩnyũrũri. No ũngĩũka kĩharũ wone obici iria ira cia assistant chief, no mĩone ĩno nyamũ ĩno ciĩna ĩ flat rĩrĩ roof, na nĩgũkorwo mũgĩciona tondũ nĩ igũkorwo ikĩrugũrio nyingĩ. Ithe Ũngĩtua tũra rĩa mjini, mjini. Mjini obici ya assistant chief nĩ ĩthaka gũkĩra ya county commissioner. Ũngĩthiĩ kũrĩa Kahuro obici ya assistant chief na ĩrĩa ĩraikarwo nĩ cibũ nĩ ĩthaka kinya gũkĩra ya county commissioner. So nĩ wega ku appreciate kinya macibũ maitũ nĩ marutaga wĩra mwega. Na tũrarehe model offices cia kũrĩa macinani nĩgetha kinya mwananchi agĩthiĩ hau na nĩ yarĩkia ĩgekĩrwo kambuni ĩgekĩrwo landscaping wega kinya mũndũ cibũ akĩrutĩra wĩra hau nĩ arakena. Aigwo nake nĩ arenda kũroka wĩra. Ĩĩ, onake nĩ arakena, nĩ arenda. Ĩyo ndĩramĩonire Njenga, ndĩreyũria atĩrĩrĩ, na nĩ kĩndũ 14 million, ti atĩ wĩcirie atĩ nĩ kanyamũ oro ũguo Njenga, nĩ wabici atĩ cibũ e kũu ĩna gwaka cai na ka boardroom na kĩ. Na gĩtĩ kĩa mũthiũrũrũko. Na gĩtĩ, ĩĩ, nĩ ici ta ici cia governor. Athiũrũrũka hau. Rĩnwe, George Gĩcini, pole, twamba cia kwaria cianake tondũ ona inyuĩ tũrĩ athuri nĩ gũthiĩ mũrathiĩ. Twathiĩ. Ona itanageithania, nĩ ndona, nyitwo ena thĩ gĩa Senate nĩ gĩthiu. Ũguo maũndũ matarĩ. Kĩ? Kaĩ wareheire kũ? Kĩguo. Ũcio ti mũndũ wa kũhũnga ndeto. Ũyũ nĩ kũrĩ ndeto cia kando. Ũcio mũndũ wĩ ground. Ũngĩigua mũndũ ũroiga ciana iria i thukuru na hostel iria i kũu, ũcio nĩ mũtongoria wa biũ. E ground. Ĩĩ. Ĩĩ. Congratulations. Mheshimiwa Senator. No rĩu tũkwarĩtie tondũ nĩ ndĩramĩonete na and I was niĩ ndĩrakena. Ona ũrakĩonire mũtumia ũrahangĩte nyũmba marangi ma borithi Ma borithi. akaingũra police station. Anyitwo. Na ti borithi. Ate anyitire. No handũ Njenga hau agweta, hau ha Ngemi. He mwanake mũnyinyi kũngĩra tũrutithanagia wĩra nake. Anjĩrire niĩ thaa inyanya he handũ ngathiĩ twanjĩtie ũndũ wa gũteithia bũrũri. No ndiakuire serious ũguo. No nĩ njũkĩte ngĩiguaga tondũ thimũ ici tũrona ici citũ ti thimũ rĩu. Nĩ wabici ng'ima. Ongorwo nĩ gĩkũyũ kĩu marerutĩra hau, ongorwo nĩ nyĩmbo icio. Na rĩu koguo macemania rĩ, ithuĩ ndũkuona nĩ mekũnyitana wega. Na no twende bũrũri ũthiĩ ũguo. Rĩu andũ a mwena ũyũ witũ mangĩnyitana na arĩa angĩ manyitane, na twĩna national languages, ũguo ũcio nĩguo ũthiĩ wa mbere. Ona rũraya gĩkũyũ nĩ gĩcemanagia mũno kinya UK nĩ marĩ ciama mathiaga gũkũ kuoneka thĩna. Kaũndũ kau nĩ kega mũno, nĩ gakũragia itũra na gakongerera ũndũire witũ ũtũre wĩ wa gũtherema. Na ngũtue mĩario hanini. Maracoka marakinya, ĩrakinya kĩndũ thaa thita. Tondũ nĩguo ndaumire, nĩ ũndũ nĩ ndonire nĩ gũkũgĩa mũkimano ke njume tene. Ciakinya thaa thita, na nĩguo kũrathiĩ kũndũ kũingĩ nginya irabu-inĩ. Makoya ndagĩka ithano, muziki ĩkahorio, makaina must go. 5 minutes. Must go, nĩ mũndũ ũretwo must go? Ayo, makĩgweta rĩtwa rĩa ũcio ĩ. Makauga no nginyagia thĩ. Ndagĩka icio nyingĩ macoka music-inĩ yao. Ũcio no kwĩririkania. No kwĩririkania. Hau nĩ mareka wega. Rĩu rĩa Tondũ makinya andũ acio must go ngĩona ta tũkũhovanĩrio. Ngĩthiĩ, ngĩinũka. Ona kaũndũ kau Jose nĩ ndĩrenda gũgekĩra haha mũno. Mbunge ĩno ĩkuo current. Ĩna average ya between 38, 42, 45. No andũ anyinyi no he handũ marora marora njĩra o ma MP macio ona inyuĩ nĩ mũkĩmoĩ makorwo matiũhĩgĩte ta andũ aya me thutha wao na aya matiĩcoka gũgũka andũ angĩ mena ũgĩ ũngĩ na nĩ moĩ rĩu integrity ona nĩ maroiga ng'ania ng'ania neke nerukũna arũgamĩrĩre rũhonge rwa thirikari agĩthiĩ agĩthũkia. Koguo mena information ithuĩ tũtarĩ, no ithuĩ tũ rĩu twĩna Waihũra twĩ exit lane, twĩ gacĩra, twĩ ngari citũ ci exit lane. No kwamba ku exit. It doesn't matter, nĩ raini. We mwena baba nĩ mũramba gũthiĩ. Hatirĩ na thĩna. Ithuĩ nĩ nene. Wega nĩ Tondũ nyambe tũrenda kũhatĩrĩria. Wega nĩ nyambe ngeithia andũ a kũrĩa gwitũ rĩu mageitha ngeca. Nĩ mũriganio nĩ ũkĩrĩtha mũthuri ũyũ nĩ wa gwitũ ona ngorwo ndamwĩra atĩrĩ ndaigua gĩtĩ gĩa Kabete nĩkĩonekana ndũnyũ ya Wangigĩ tũtigũkĩmenya nũ ũgĩgĩikarĩra. He mũthuri wa njĩra ndĩmũgeithie mũno etagwo Jasper Maina areĩtarwo sub 1 ndiũĩ nĩ atĩa abangĩte no e community-inĩ na no mũndũ mũnyinyi na nĩ mbeũ njĩthĩ hata gũkorwo ena maũndũ mega mangĩgĩteithia itũra rĩa Roysambu na nĩ wega mũno. Asante. Asante. Tukianjia njamba ya wĩra rũcinĩ rũrũ tũrenda kwaria ũhoro wa ũteti na ũtongoria wa bũrũri. No mũnjĩtĩkĩrie nyanjie na karũgano, na karũgano gaka nĩ ga tene tene mũno rĩrĩa nũgũ ciaragia. Nĩ harĩ karia karĩ kega mũno, karia karĩ handũ ko ka kũnyuĩrwo nĩ nyamũ ciothe. No thĩinĩ wa iria karia kau nĩ kwarĩ kĩng'ang'i kĩarĩ kĩraihu mũno kĩa buti 18. O rĩrĩ thia iroka kũnyua maĩ gĩkanyita ĩmwe gĩkarĩa, o rĩrĩ thwariga iroka kũnyua maĩ kanyita ĩkarĩa, nyamũ igakĩrĩo mũno. Koguo nĩ cietigĩrĩte karia kau na noko karĩ na maĩ mega na matheru. Mũthenya ũmwe mĩaraho-inĩ nguo ĩkiuma thĩinĩ wa maĩ. Nguo ĩyo ĩgĩũka ĩkĩra nyamũ iria ingĩ, ũkai rĩu, ũkai mũnyue maĩ. Na cioka ikĩmũria, watwĩtĩra maĩ nĩkĩ ũĩ nĩ tũrĩagwo nĩ kĩng'ang'i kĩrĩa gĩkoragwo hau? Ĩkiuga, niĩ tũikaraga na kĩng'ang'i kũrĩa rungu rwa maĩ macio na ndatiga gĩkĩrwaru mũno. Karũgano gakwa gathirĩra hau. Njamba ya wĩra. He kabuku getagwo Government Inspector. Government Inspector ataragĩrio ta nyahoro mũtuĩria wa thirikari. Waikinyire mũndũ wokire oro ũguo incognito Njenga tondũ okaga gwĩcera kũrĩ mĩa. Akinya kwa mĩa rĩ, he tũmũndũ twĩrĩ twarĩ ho na tũ nĩtuo tũdivainaga siasa, Dobchinski na Bobchinski, Mũcene na Mũhahe. Na Mũhahe. Tũrĩ rĩu twamenyaga nũ ũmbaga mũka wa mĩa na nũ ũyũ ũromba mwarĩ na mĩa nake arathiĩ kũ. Atĩrĩrĩ Joshua, nĩrĩ tũrĩmenya ũma na ndiro na reality cia kũrĩa twerekeire? Thank you. Siasa mũno cia kĩrĩma na cia bũrũri. Twambe tũcoke na hau thutha hanini maũndũ marahapenire last week, tondũ ngwĩraga ũrĩa kwahapeni ira gũkathiĩ atĩa. In fact, andũ arĩa mathomaga kanitha wa Catholic he rwĩmbo, he andũ ũndũ maugaga o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka thutha-inĩ. Ciugo icio ũngĩcioya ũciĩkĩre thĩinĩ wa siasa irakwĩra atĩ gũtirĩ ũndũ mwerũ, gũtirĩ ũndũ mwerũ ũngĩũka ũtarĩ wakorwo ho. Ũngĩũcaria kinya ũcio ũrahanĩka wanakorwo ho hĩndĩ ĩmwe. Tũrarĩ na ngeithi iria irakiumĩrire in the open, na ngeithi ciaumĩra in the open tũrona maũndũ marĩa makwandĩkwo marĩa ma riboti tũkoretwo tũkĩarĩrĩria haha mũno manandĩko. No macio nĩ marĩa tũrendwo tũthome. Hena marĩa marahanĩka tũtathomete matanandĩkwo point icio 10. Ta rĩu kũrarĩ na ũhoro wa ũcenjania wa leadership thĩinĩ wa Senate marorete mbunge for the first time tukona kinya thirikari ĩgĩtĩkĩra kũneana committee iria cio iteithagĩrĩria thirikari kũ perform kana kũruta wĩra kũhingia kĩoneki. Tũrarĩ na ũhoro wa PSS nĩ ũrerwo nĩ gũgũkorwo na ũgarũrũku. Cabinet secretary nĩ tuonete rĩu icenjetio ngũcia maita matatũ, tondũ kwĩ hĩndĩ ĩrĩa yarĩ ya Gen Z gũgĩcenjio, ningĩ acio maingĩrĩte ningĩ anga makĩoneka matirateithia, ningĩ amwe makĩrutwo, ningĩ nĩ kũratuĩka kũrĩ angĩ nao magũka. No kinya acio mekĩrĩtwo wathikĩrĩria ground ndĩrĩ ĩra tilt, ndĩrĩ ĩra move. That's one. Na kĩrĩa ndĩrona niĩ nĩgetha tũhote kwĩyũria tũrathiĩ kũ, ngwĩciria thirikari na moco ta ithuĩ tondũ twagĩkĩrĩte erũ, ĩndĩ nĩ wega gwĩtĩkagĩra atĩ mĩaka ĩno 5 nĩ ũpurĩte part ya gũgĩtũma thirikari ĩno ĩkorwo ho. Ngona ta tũtarĩ tũramenya nĩkĩ kĩrakarĩtie Wanjikũ. Na no wega njuge atĩ hĩndĩ ĩyo arĩa twacindanaga nao, wathiaga werwo nĩ mũndũ mũnatangatanga, mũgakĩoya mũgagĩtua slogan yanyu na mũkeita tangatanga movement. Moka mwerwo hurubaro, mũkamĩtua, mũkamĩnenehia kinya mũkamĩtua symbol ya kĩama. Moka mwerwo hustlers, na ĩkambia kũdefine anga hustler ti mũndũ mwega definition cia gĩthũngũ, tũkamĩoya ĩgatuĩka the hustlers movement. Gwagĩkinya hĩndĩ atĩ nĩ kuoywo thirikari, marĩtwa makona ta kũmagarũra, amoya matue yani o ũrĩa gwĩkaga atanathurwo. Etwo Sakayo akarĩa embrace, etwo Kasongo kinya aka dance to the Kasongo twin, no ndarĩ aramenya marakara meha, tondũ ndathikĩrĩria tondũ ndigũkĩenda kũiga mũtũrĩre wa mũndũ kana wĩra wa mũndũ hatĩka-inĩ. Kwĩ board ĩmwe ya bũrũri ndĩrakoretwo ngĩhĩtũka kahinda gatarĩ kũraihu, na andũ arĩa mokire nĩ nĩgetha magĩstampĩrwo nĩgetha makĩingĩre bũrũri ũrĩa maingĩraga, maugire ma mbica ĩyo ya hau igũrũ yambe ĩrutwo nĩgetha metĩkĩre mare raini maingĩre makĩhũrĩrwo mũhũri. Ũrĩa warĩ hau amerire, tondũ nĩ ũndũ wa kũ avoid commission, amerire ambai mũige mũikie thimũ mũhuko nĩgetha gũtikagĩe mũndũ ũkũrekondi ngĩkĩengutia mbica ĩno nĩ atĩa gũgĩathĩka. So the point I'm driving home nĩ atĩ kwĩna marakara tũtarĩ tũtarĩ tũhana ta tũtarĩ tũraiguĩkĩrio wega marakara macio meha. No niĩ ũngĩnjũria, kinya rũgano rũu waheana rwa Kĩng'ang'i kiuma maĩ-inĩ, kĩroka kuga ũrĩa kuma maĩ-inĩ, na ndĩrona tũkwendaga analogy ĩyo tũgũtwaraga harĩ the former deputy president agĩtwĩra ũrĩa kũrĩa kũrahana. Ũngĩrora ta kinya Sunday atĩ nĩ ũndũ wa mũhothi andũ nĩ makuga nĩ magũthiĩ kũũgĩra, na nĩ mokona ta hena logic, tondũ nani kĩrĩa ndahothire Sunday ndianĩrĩire ĩ kanitha ĩrĩa ndathomire na no twakĩhothire. Ũria tũkũrealize ha atĩ kwĩna marakara genuine twarĩrie ku address maũndũ macio. Number one, flagship project iria tũingĩrĩte nacio kana iria tũngĩririkanwo nacio tũngiuga thirikari ĩno yatemtete gwĩka ũndũ fulani, wa mbere nĩ ũhoro wa gĩthomo, gũcenjia model ya university harĩa ĩkinyĩte hana tayari kinya igoti thutha wa kũikia commission ĩrĩa yabomirwo ya andũ 140 kĩndũ ndĩraruta riboti ũguo ĩhana ta yagagĩte ũguo, na nĩ twawarĩrĩria mũno kinya gũkũ. Rĩu nĩ ũraigua kinya nĩ makinya handũ maka admit atĩ nĩma it's not about registering thĩinĩ wa SHA, nĩ kũ register na kũruta mbeca, no andũ aingĩ mara register hĩndĩ ĩyo marenda need, warĩkia need ĩyo wakabĩrwo ũgatigana nayo. So andũ matirĩ na goodwill kana matirĩ na wendi ũcio, the patriotism spirit nĩ ta ĩracoka. Ũcokete ũkarora twĩ mwaka twakuhĩrĩria ta twacoka ngari igũrũ rĩu twathiĩ gĩthurano, na nĩ wamenya kinya ũrĩa economically bũrũri ũrĩa taga rĩrĩa twathiĩ gĩthurano, ĩgakwĩra atĩ harĩa tũrorete Bona Nderitu harĩa kĩ ũguo. Na ningĩ ũngĩrora kinya budget ya bũrũri ta rĩu estimate irauga nĩ 4.2 trillion, no warora KRA ĩrakwĩra nĩ 2.9 trillion ira mara target gwikora. Na ũngĩrora kinya monthly target ciao, kũrĩ mweri ũraigua nĩ mamisi na birioni 5 na mamisi na birioni 7. So ona tũrabangĩra 4.2 trillion, twĩna deficit ya kĩndũ 1.3 ũguo ĩrakwĩra. Na badi CS wa Treasury nĩ aracauta mwaka auga hey, rũni rwitũ nĩ ta rũkinyire ciringi nĩ 11 trillion, na akageria kinya kũrũtarĩria ũguo akwĩra economically, tondũ ndĩrona ta marakara miko than political. Ngona ta president arageria gũ solve a political problem, not an economical problem, whereas marakara nĩ economical. That's number one. Number two, ngwĩciria nĩ twandarĩtire Rigathĩ wa Gachagua. In fact, hĩndĩ ĩrĩa aimpeachagwo there were two school of thoughts. Mwena ũmwe augaga atĩrĩrĩ, nĩma nĩ mwakĩona the presidency ndĩkũiguana, hena conflict, time ya kwengutia Rigathĩ wa Gachagua rĩ, time ĩrĩa njega nĩ ha harĩ na mweterere harĩa 2027 hĩndĩ ĩrĩa kĩama kĩraneana running mate. Mũcenjanĩrie hau ĩndĩ ĩrĩa mwakorwo mwamũcenjia hĩndĩ ĩrĩa ona damage ĩrĩa agwĩka rĩ ti nene. Haya, na the second school of thought, ĩhĩ nĩ acenjio thaa ici nĩgetha tũkorwo na mĩaka 3 ya gwĩka atĩa, ya kwĩbanga, na nĩ kwarĩ na consolation atĩrĩrĩ, no mĩeri 3 ariganĩre. No nyonaga arĩa makũngũyagĩra kwengutio kwa Rigathĩ wa Gachagua, quotes, arĩa me in power ndũ ithuĩ Wanjikũ na gũkũ njona tũngĩaugire nĩ athiĩ kana age gũthiĩ decision-inĩ rĩ, nĩ ta mahenirie president mahithĩte wendi wao wa ngoroho. Why Rigathĩ wa Gachagua na atarĩkĩtie kũ impeachwo rĩ, nĩ kwambĩrĩria kũgwetwo marĩtwa ma andũ arĩa marenda gũtuĩka kũmũ replace, na nĩ gũtuĩkaga ũtukũ ũrĩa kinya Professor Kindiki agwetagwo kuma na andũ tana makũrarĩte meharĩrĩirie kinya maigĩte kambĩ ciao ciĩ tayari atĩ nĩo maranemwo ta deputy president. Ũguo nĩ ta maugaga athiĩ magĩcia nĩo makũmũ replace. No rĩu agĩthiĩ rĩ, maũndũ marĩa aratwĩra atigire kũrĩa rĩ, thirikari ĩragwa mũtego-inĩ o mũthenya mũtego-inĩ. Kwĩ hĩndĩ njugĩte haha atĩ kũ defend thirikari rĩmwe mũndũ nĩ aritũhagĩrwo tondũ gũkorwo na kaũndũ kamwe kega na 10 moru. Rigathĩ wa Gachagua agathi kanitha akauga Bomas rĩ nĩ kwendio rendio. Nĩ nyendie, na akauga na cabinet nĩ yarehirwo, na no nĩ ndoririe kĩũria the following day rĩ, ĩrĩa nĩ ira rĩ, PS akaumĩra kũruta statement kuga atĩ ti nyendie ĩ, nĩ renovation tũreka. Mũkũregete kuga nĩ mũreka renovation Rigathĩ wa Gachagua atanaria nĩkĩ mũra react? That means ko ndanaria mũtingia twĩra nona maũndũ marĩa marathiĩ marakarĩtie andũ, marakarĩtie andũ, marakarĩtie andũ, marakarĩtie andũ. Andũ makona koguo nĩ ma tondũ aria ũmũthĩ, rũciũ na inyuĩ mũkauga. Ĩ ũguo ningĩ kinya ũrĩa akauga Sunday rĩ, wambĩte kũdinayo kũdinayo atĩ gũtirĩ na ũndũ ũyũ, nĩ wa maheni, nĩ mũhuhu, nĩ andũ maratũhũra, eventually nĩma. So andũ magakinya handũ makahana ta marahe kĩndũ gĩtagwo legitimacy ciugo cia Rigathĩ wa Gachagua, atĩ angĩkwĩra nĩ gũkaura rũciũ nĩ togwĩtĩkia nĩ gũkuaga iburi. Harĩa akinyĩte no nĩ arĩa me thirikari-inĩ maratũma mĩario ya Rigathĩ wa Gachagua ĩkahinga, na nĩgetha my brother Gĩcini aingĩrĩre rĩ, niĩ ngahana ta ndĩretĩkia na ingĩtara Wanjikũ kaũndũ kamwe. Na no ngwĩciria no hake mũrĩ-inĩ ndaugĩte 2021, ngiuga ndirĩ mũrathi wa gĩũteti, no ndarora ndĩrona ta mũndũ ũrĩa ũgatuĩka ũkoerera gũtuĩka kingmaker thĩinĩ wa siasa cia bũrũri wa Kenya na moco kĩrĩma-inĩ, tarĩ mũndũ ũrĩa ũgakararia President William Ruto. That was 2021. Rigathĩ wa Gachagua atukĩte popular thaa ici gũkararia kĩ andũ arĩa me popular. Ũngĩthiĩ kũrĩa senator wa Nyandarua Methu atuĩkĩte popular purely nĩ gũkararia. Ũthiĩ Kĩrĩnyaga Gaceri na Mũrango purely gũkararia. Kũu kũngĩ guothe atĩ wĩra ũroka namba 2 need ya Wanjikũ thaa ici nĩ wambe ũkararia. Nĩkĩo wauga kinya hoteli-inĩ nĩ kũrakinya thaa 6 gũkerwo gũkainwo rwĩmbo rũu rwa must go. Ona mũbira-inĩ ndĩrarĩ mũbira wa Murang'a Seal na kũrĩa Embu, na nĩ ma nĩ ndaiguire rwĩmbo rwainwo half time, nĩ rũrainwo ona kũrĩa Sambara. Nĩ ũrakĩonire kwĩna gaka hĩndĩ ya campaign, na nĩyo tũrenda kũhana ta tũrenda kũingĩra. Ũngĩcoka na thutha 2022, agĩci nĩ me mwena ũrĩa ũngĩ na ithuĩ twĩ mwena ũyũ ũngĩ. Mwena ũrĩa warĩ wa witũ taugaga Raila Odinga, tũkauga nĩ mũkũrũ, yarĩ ya mbere ĩ nĩ mũkũrũ, ndarĩ na energy, ona gwĩcio taugire ndarĩ na mũbango, nĩ planless, nĩ rudderless, something kaũndũ ta kau. Na nĩ mokona ti tarĩ na mũbango tondũ wa rĩrĩ agwa rĩ, ningĩ agatwarwo AU, ningĩ agacokio gũkũ, ningĩ akaiguaga nĩ prime minister. Ĩ ũkona nĩ matitauma na mũbango. Nake Raila Odinga rĩ, nĩ atwĩraga mwena ũyũ ũngĩ atĩrĩrĩ, he mwena ũrĩa nĩ wa ici ũici nĩ ũrahanĩka bũrũri-inĩ. Raila Odinga nĩ augaga atĩrĩrĩ, tũngĩthiĩ tuoya appointment iria imĩkĩtwo thĩinĩ wa thirikari for the last 2 years, no tuone ũkabira, nĩ tũkuona akip na Riot marĩ aingĩ thirikari-inĩ. Raila nĩ aragia ma na karugo kangĩ. Raila augaga atĩrĩrĩ, na arĩ andũ arĩa rĩ history yao rĩ nĩ andũ kinya mena ũhoro wa gani ona marĩ ICC. Nĩguo atwĩraga mĩaka ĩyo ĩrĩ ĩthirĩte rĩ, ciana citũ nĩ ciũrĩte, nĩ gũkoretwo na andũ marora makaga. So nĩ ingĩra mũndũ ũratũthikĩrĩria mũkenya, tondũ marakara makĩrĩ ho going to 2027, nĩgetha marakara maya ningĩ tũtigekore tweka mistake, candidate ũcio ũrenda gũsupport ndũgathikĩrĩrie ũrĩa mũno ũrakwĩra, ũgathikagĩrĩria ũrĩa opponent yake marauga, tondũ ũguo opponent yake marauga nĩwe ũcio, nĩwe ũguo opponent marauga makĩmũhũra kĩu kĩrerwo nĩkĩo, tondũ maũndũ marĩa merirwo nĩ opponent nĩmo tuonete makĩhanĩka. Thank you. Nĩ wageithio nĩ wakiri Njenga Mwangi Njenga. Nyuma ngũrie kana ũrĩ o UDA kana umĩte? Ũngĩthiĩ ngathi ĩno ya UDA rĩ, no njĩke njoke kĩũria kĩu na njĩra ĩno rĩ, niĩ ndekĩrirwo ngũbia ya UDA nĩ Mheshimiwa Ndindi Nyoro harĩa kĩharo gĩa Kĩrĩa-inĩ, Kĩrĩa-inĩ Stadium, nĩwe wokire akĩnjĩkĩra gakobia. Koguo ndwathiĩte Karen? Niĩ ndiathiĩte Karen, na mũthenya ũcio anjĩkĩrire gakobia tondũ the then candidate nĩ hĩndĩ okaga Kĩrĩa-inĩ, ona witness wakwa nĩ ũrĩa warĩ MCA wa kũrĩa Gatanga, tondũ akĩra hau nĩ waneanĩirie gakobia karĩa ndekĩrirwo. Na mbathi ya UDA o mũndũ akinyaga kuo kũgerera ngari tofauti. Kũrĩ mũndũ waingĩrire UDA tondũ nĩendaga gũthura MCA na MCA ũcio wake arĩ UDA. Kũrĩ waingĩrire UDA tondũ nĩendaga gũthura women rep na women rep wake arĩ UDA. Niĩ kĩingĩro gĩakwa kĩa UDA ndaingĩrire tondũ ndĩra MP wakwa ndendaga gũthura rĩ arĩ UDA. No no ndagire gũcokia. So, Ũrĩ UDA kana kana ndĩrĩ o UDA rĩ, ngari ĩrĩa ngũingĩrĩte nayo UDA rĩ, as long as ĩpakĩtwo kwa UDA rĩ, ngwĩkora ndĩ UDA. No ĩngĩrurumia yambĩrĩrie kuona gate rĩ, ona nĩ ngũkorwo gate-inĩ. Atĩrĩrĩ Gĩcini, twĩna Njenga rĩ, nĩwona tũragũthikĩrĩria, nĩ tũnyotokaga mũno mũkĩaria ũguo, na tũkĩenda kũmũririkania o maita maingĩ atĩ UDA nĩ thirikari yanyu. Tũkũmũririkania nginya ndagĩka ciothe, tondũ gĩthurano Njenga rĩ gĩkagwo o thutha wa mĩaka 5. Tũgathurana mweri 10 wakorwo nĩ warũgama gĩtĩ kĩu ndaigua ũragweta. Aca nĩ Gĩcini wambĩrĩria maũndũ. We nana 2027 Njenga mĩaka 5. Na nĩ wega kũririkania andũ atĩrĩrĩ, Njenga to president twĩna itĩ ingĩ 5, twĩna MCA nĩ arute wĩra ũrĩa amwĩrire, twĩna MP, twĩna senator Njenga, twĩna governor ũcio ũngĩ etagwo atĩa, na mama county. O mũndũ ndakehithe siasa cia gũkũ rũgongo. Mũndũ akũrũgama kũrĩa kwanyu Kabete no nginya kwĩna ona ũkĩarainaga kũrĩ siasa cia kũra toguo tuona kĩ tuona wabici cia chifu ũrĩa mũndũ areka. Gĩcini ta njĩra atĩrĩrĩ, Njenga nĩ atũhe karũgano ga Kĩng'ang'i na nguo. Gĩangĩkorwo nguo nĩ kũhenia ahenanagia atĩ Kĩng'ang'i nĩ kĩrwaru, thwariga igĩthiĩ kũnyua maĩ irĩ o rĩngĩ. Thwariga rĩ, kũrĩa nguo na Kĩng'ang'i iciragĩra rĩ, thwariga irĩ ciathiĩ kuo. Ngũcokeirie ngwĩre ndathikĩrĩria Jose ndaigua tha mũno for the first time. Ndaigua tha Jose atĩ tũrateire mĩaka 5. Andũ aitũ anyinyi acio maracokanĩrĩra makoimĩra gakambĩ nĩ ũndũ wa aya, magoka makerwo hurumbarũ twĩna billion 50, makĩrĩrwo indo 5 years gũtirĩ mũndũ yuthi waruta wĩra na we wĩ mũira. Ũrauga mbere mĩaka ĩyo no yarĩ na merwo nĩ president yarĩ na yarĩ na mbere ya Whichever. gĩthurano. Makerwo atĩrĩrĩ, nĩ twambei tũrute wĩ aca, ithuĩ tũrenda kĩ, tũrenda ũguo tũrerwo ona ramici nĩ ng'ania ũkaga nacio. Jose acoka atwĩra ũmoima irima rĩu twĩra ũrĩa nguo mwacoka ũkĩwanja atĩ kĩna nĩ kĩna, Bomas nĩ ĩrathi kĩna for the next 4 years. Andũ aya marenda gũtũcokia kĩa, just imagine tũgũte mĩaka 10 ya Mount Kenya na kambĩini, na tondũ mũthũngũ nĩ oigĩte atĩ ũngĩmenyeria ũndũ nĩ ũtuĩkaga mũrimũ rĩ, Mount Kenya nĩ ndwaru right now. Ĩrenda o kũigua gĩthurano, ĩiguaga gĩkero kĩa mũkũrinũ na hau kagĩa kũgathĩrĩria omo makoiga Ruto nĩ oka kana Gachagua, tondũ nĩ twamenyerire twĩna mũtino mũnene mũno. Ũingĩthiaga gwitũ Limuru maiguaga ii ũrĩa kĩambaga kũgamba gĩũkĩte ũguo Gĩtagwo kĩng'ora. Kĩng'ora no mekumĩra moige ai nĩ twareherwo igana rĩrĩa ũngĩrora ta rĩu ira Monday rĩu twĩna gũkũ Mathare kũrahanaga ũguo, na ti andũ matĩrĩte wĩra, nĩ andũ matarĩ na wĩra. Ya arĩa anyu mathambagĩra harĩa KICC. Nĩ nĩ maĩ, maĩ no public. Ta rĩu ũngĩthiĩ kũndũ, ũngĩthiĩ ũhiki-inĩ rĩ, nĩ wathiĩ tũihe, nĩ twathiĩ o ũhiki-inĩ. Tondũ Tũkarĩa mĩgate, no wĩkĩre ngĩkũyũ. Wa mwega ta wa Mũrũ rĩ, acio mararĩ kũrĩa Isiri rĩ, Na na marathambagĩra kũrĩa KICC rĩ marĩ aingĩ rĩ. And you see, mũthuri ti gĩcini o ũguo njamba ĩrauga wamwega ta wa mũru ya ũkĩonia ya kĩara rĩ, he ibuku tũthomaga rĩtagwo Shamba la Wanyama, na ibuku rĩu rĩkĩrĩka rĩ, nĩ ngũrwe kana nĩ wanyama maingatire mũndũ binadamu, makĩmũingata tondũ marauga wathani wake nĩ mũru, matiraheo irio iria ciagĩrĩire, makĩingata mwanadamu. Binadamu aingatwo rĩ, ibuku rĩu rĩgĩũka kũrĩkĩrĩra rĩ, kwarĩ na gakũrũ kau getagwo mũkimo. Rĩgĩũka kũrĩkĩrĩra rĩ, mwandĩki wa ibuku rĩu ugaga atĩrĩrĩ, ya ndirica ikĩrora thĩinĩ wa nyũmba, ikĩona ngũrwe ĩkĩinia mũka wa binadamu. Ũrĩa maingatĩte. Ũrĩa maingatĩte, na binadamu akĩinia mũka wa ngũrwe. Na na mekĩrĩte nguo. Na othe mekĩrĩte nguo, na makauga atĩrĩrĩ, atĩ wakaangalia binadamu, kisha wakaangalia nguruwe, wakaangalia binadamu tena, wakifatiliza na nguruwe, wakakosa tofauti. Rĩu ũronia kĩara, no inyuĩ ũririkane binadamu na no nguruwe andũ a inyuothe mwĩ gwĩthambĩra nyũmba ĩmwe harĩa, tamba ũthikĩrĩrie. Mũkĩgũthithania Andũ a ngirathi. Gwĩthambĩra harĩa tũtikũmarĩrĩria, tũ no product itũ tũtangĩakire nyũmba matingĩrĩ Nairobi, koguo Then nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ, nao arĩa ira mararĩ Isili nao matikarĩrĩrio Atĩrĩrĩ, tondũ no product mũndũ ĩmwe. Eragwo atĩrĩrĩ, kinya wathiĩ ndege-inĩ ũngĩkorwo nĩ yainaina, ndũkambe kuoha nginya kana mwĩnako, wambe wĩke atĩa? Put the oxygen mask on yourself. Ya, rĩu nani ndĩrerekera oxygen ya Mount Kenya kana ĩno ĩngĩ ya gwĩthambĩra harĩa KICC cenjie, tondũ maigua Jose he handũ agera oiga atĩ ona kambĩini nĩ kwanjia ĩranjia gũtakĩrĩ kuoneka ũguo kĩharo rĩngĩ. No wega kuga nĩ 20, is it 29 months? Twatigaria 29 months, twatigaria mĩaka 2 Njenga and 4 months, no, 5 months. Twĩ nuthu-inĩ. Na gũtirĩ wĩra ũrarutwo. Gachagua arokĩra kanitha, mathiko, gũcokanĩrĩria andũ akĩmeraga nĩ herete ithuĩ ũguo mũrona rĩ, tuonete mbe ko mũtirĩ na message ũguo tuonete mũrona. Kũrĩ inyuĩ mũtirona ũndũ. Nĩ gwa ndagĩtarĩ ũtũtige raini-inĩ, wainũka wanina ndawa rĩ, atĩ ũke ũtũhĩtũke. No mũhaka ithuĩ twambe tũingĩre kwĩ ndagĩtarĩ. Aya nĩo mahĩtĩtie, atĩ rĩu atĩ mena ngurubu ĩrona ma ũrĩa tuonaga mwĩ zero, na mwenda wega mũreke bũrũri ũyũ na he kiugo Waihũra oiga haha, ithuĩ twĩkaga gĩthurano thutha wa mĩaka ĩyo. Moi aratwathire 24 ĩrathira, Kĩbaikĩ 10, Uhuru 10 irathira. Kenya gũtirĩ kĩndũ tũgwĩka expensive ta gwĩka gĩthurano mita, na ũmenye rũhonge rwa IEBC rũtirĩ rũrathondekwo, ona kũngĩhanĩka atĩa rũtathondekekete gũtirĩ gĩthurano tũngĩgĩa. Mũtino ũrĩa twĩnaguo haha Mount Kenya, na tũhoe Ngai mũno ahutie Gachagua biũ atige kambĩini nigetha andũ aitũ macoke wĩra. Angĩkorwo andũ acio marathiĩ na kũu ngemi, andũ anyinyi rĩ, makoiga nĩ thaa 6 ndagĩka 5 must go, onake nĩ atwĩre the same. No ti gũtuĩke atĩ kuma rũcinĩ Jose ũyũ wathiũrũrũka Mũrang'a ũkĩmeraga Gachagua nĩ aroka, aroka gwĩka atĩa angĩũrio? We are doing something wrong. Tũronaga tene na gũkũ Western nĩkuo kũratũraga kambĩini cia mũthenya, gũkũ gwitũ tũtiramenyerete. We Njenga, we Njenga, nĩũĩ kwanyu mwĩ muto na kũrĩa Wangigĩrukũ gwatũraga kũrĩmagwo, gũkarĩmwo ndũma, gũkarĩmwo kĩ, irio icio cigĩũkaga Wangigĩ, rĩu cirĩmagwo nĩ andũ akũrũ. Andũ aitũ anyinyi nĩ morĩte na matirateo nĩ kĩndũ kĩngĩ, marateo nĩ atongoria. Rĩu Gachagua oka Limuru akoiga ndĩna gĩtungati gĩtagwo Karũngũ wa Thang'wa, na gĩtungati ndangũrire nĩ kĩa mĩaka 70, rĩu gĩkĩ no gagĩtungati kana ĩ, tondũ no mũhaka agakinyĩrĩra handũ hau arenda gwĩtwo gĩtungati. Wenda kuga akoragwo akinyĩtie mĩaka ya kĩrĩa ĩrĩa mũndũ aheirwo. Rĩtwa rĩu rĩa gĩtungati rĩ, rĩarĩ rĩa Gĩtungati no rĩarĩ rĩa kũrũĩra wĩyathi. This a wrong message. Gĩtungati rĩarĩ rĩa kũrũĩra wĩyathi, kũingata mũthũngũ. Okay. Right now rĩ tondu rĩ mwena-inĩ ũcio rĩ teke tũkũthamie tũkuonie mũirigo ũrĩa tũkwendaga na Njenga. Twoiga atĩrĩrĩ, gĩthurano rĩ Njenga rĩ gĩkagwo thutha wa mĩaka 5. Koguo andũ mamenye ũguo gũtirĩ gĩthurano kĩrekwo next month kana next year Njenga. Wakorwo Njenga nĩ ũrenda gĩtĩ ũgathurwo mweri 10 wenana. No ũrĩa wĩna gĩtĩ kĩrĩa ũrakĩenda gĩkuire. No kwĩna mũndũ Njenga wĩna gĩtĩ ahetwo andũ nao matige gũitwo nĩ rĩrĩ nĩ nyama iria cia itarũrũ. Wĩna gĩtĩ kĩrĩa we wĩna nĩ waria ũhoro wa gĩtĩ kĩngĩ Njenga. Nĩ wega no andũ tũmere atĩrĩrĩ, ona mũndũ akiugaga ũrĩa aroiga gĩtĩ kĩrĩa mũmũhetwo akorwo nĩ gavana rĩ akamakĩrwo na kĩu, wakorwo nĩ senator, wakorwo nĩ MP. Na Njenga nĩ tũkwamũrania siasa cia gũkũ rũgongo na cia kũrĩa matũũra-inĩ, no ti hau tuma. He kaũndũ Njenga oigire na ngĩona ta ateti ta mataraigua ũrĩa aroiga. Oigire atĩrĩrĩ, niĩ rĩ gĩcini president oigire we augĩtwo mĩaka 15 icio tamu cigana? Ithatũ. Akiuga mĩaka 10 ta deputy president, koguo icio nĩ ithurano ingĩ na rĩu icio hena 3 na 5 no hena 3 na 2 ta MP na 2 hena 2 ta deputy icio nĩ 5 na harĩ rĩu gĩa president 6. Akĩũria atĩrĩrĩ Njenga, na ndiũĩ kana no aiguire kiugo kĩu, nĩkĩ kĩratũma nĩ tũrute wĩra ĩ, nĩkĩ kĩratũma mwĩcirie atĩ gĩthurano nĩ gĩgakorwo kĩna tofauti na iria twaneka? Nĩ atĩa, what was the message gĩcini? What was the message ya president? Tondũ roni andũ ta mararia ũhoro ũcio, no niĩ ngĩona ta make sense atĩ ona ndanarũgama na ngathurwo, actually now ngwĩciria nĩwe the senior most politician in Kenya, tondũ ũngĩrora othe rĩ, nĩwe ũkinyĩte gĩtĩ kĩa president. Nĩ atĩa, nĩ message ĩrĩkũ eraga Wanjikũ kana ateti arĩa marenda itĩ? Endaga kũmera atĩrĩrĩ, na niĩ ndi president wa Kenya, nĩ president na gũtirĩ ũngĩ. Ona ũngĩkorwo mũmenete atĩa, oke handũ ũrĩ no ũrĩrũgama, tondũ nĩ aki nĩ kiraũni. Onake harĩ o kaũndũ oĩ agĩtũhota na atangathwo nĩ IEBC rĩ, ndũkamũtue nyenje. Aroiga atĩrĩrĩ, kinya ithurano ici ingĩ iroka rĩ, niĩ ndĩrĩ o kuo. Na ngũhe example ya Hawaii, maũndũ macenjia twĩtĩkĩre. Thirikari ira nĩ ĩroigire, ĩroigire Thursday, mũndũ wothe wĩna pending bill ya barabara nĩ mekũrĩhwo 40%. 40% na gũtirĩ kũhakana. Kũrĩ andũ marĩa mararehwo. Nĩ ongorwo ndũrĩ na thirĩ, ongorwo Ndingĩmenya. ndũngĩmenya. Andũ nĩ mararĩhwo 40% na kũratuĩka ndũkahakane. Atĩ marahũra thimũ. We wĩtagwo Waihũra Consolation, bengi yaku nĩ ĩrĩkũ? Rora ka mbeca ciĩkuo. For the first time 40%. Nĩ kuonania minister mwerũ wa kĩgĩna. Atĩ expert wa Expert. Nĩgetha tũtigate Kĩarĩkio anini. Tũkũhe We tĩrĩra we. Rĩu rĩ, Badi rĩ, tũ nĩwe minister wa finance rĩ, nũ ũrathondekire? Ũrĩa ararutire mbeca tũtiũĩ. Na aracoka aroiga tũkĩnina mĩeri 4, mũndũ wothe wĩna pending bill ya county less than 10 million akaroka gwa county. Koguo rĩ, hena kamũbango ndanjia kũrithana na Kibaki aingĩra arĩ mũru arĩ kĩ. Tũtingĩaria ũhoro wa gĩthurano rĩu tondũ andũ arĩa marahũraga thirikari ĩno mathi bengi makora mbeca inegene nĩ rĩanyia na makerwo cokai caiti, mbeca icio ingĩ by June nĩ tũkamũrĩha. Wenda kuga pending bills angĩkorwo nĩ authentic nĩ igakorwo irĩ ndĩku kũrĩhwo by June. Makĩanjia kĩno no ta kĩrĩa inegene rĩrĩa rĩ gũkũ rĩu tũroiga rĩrakarĩtie Wanjikũ rĩ, ti rĩngĩ nĩ rĩa kwaga mbeca mũhuko kwanjia county kinya national government. Andũ acio maũndũ mao mangĩagĩra rĩ na mathomithie ciana rĩ, kainegene rĩtathira kaĩnda kanua genaka. No kĩũria gitũ kiuma atĩrĩrĩ, nĩguo tũcoke tũthiĩ kũrĩ Joshua. Gĩthurano gĩkĩ kĩraugĩrĩrio rĩ gĩa 2027 rĩ, nĩ gĩgakorwo kĩrĩ na ũtiganu gĩa 2022 and 2, 1992, 1997, 2013. Reke njoke 1924. Ithuĩ to gĩthurano ta Ito gĩthurano ta iria ingĩ. Nĩ kuga ndĩuga atĩrĩrĩ, nĩgetha Moi oke atuĩke mũnyinyi wa Kenyatta rĩ, nĩ kandũ maninire agĩũka KANU. Ti hĩndĩ manja cianjia kinya iguka wa Joseph guo nĩguo manja cianjirie atĩ Moi nĩaoya kandũ mena ngara mwendwa merwo nĩ Kenyatta ingĩrai haha. Makĩmerio. Ĩni kũmererio thiĩte kwanjia na jogoo nĩ gũkĩte gũgĩũka kagũkĩagagĩra ona gũtirĩ wanina kĩama gĩake. Uhuru e opposition leader rĩ nĩ atonyire thĩinĩ wa Kibaki, nĩ marika kĩbũti na Kibaki e opposition. Maũndũ maya marerwo atĩ Raila atĩ nĩ atonyaga thirikari rĩ, niĩ nyonaga me mega, nyonaga tarĩ Ngai ũthondekete agatũthondekera atĩ nĩ tũrĩgĩaga na thayũ na nĩ eka ũndũ mũna, tondũ rĩu rĩ tũtingĩmenya thayũ ũcio atarĩ ho. Ũũ nĩguo. Ta reke bwana Derek. Tũgũka Raila rĩ, Odinga tondũ nĩ njũĩ nĩ mũrata waku rĩ, na by the way nĩ amũtwarĩte kũrĩa kũrĩa Addis. Addis na arĩa angĩ, nĩkĩo ũraigua na ũhoro wa thĩinĩ mũno. Odinga ehotha Ĩhĩ, gũtirĩ. Nĩ interest ye ka he is an opportunist? Both kinya thirikari biũ, na ndũngĩthi kwĩra mũndũ ũrehĩtire atĩ ehĩtĩte Kasarani atĩ kaira minister egũkĩkwĩra atĩa? Nĩ kuonania atĩ andũ aya mbu ĩrĩa tũigaga nĩ arĩa aburi atĩ history Moi aneanire tamu ya mũico, Kibaki magethana na tamu ya mũico, Uhuru araneana ya mũico, aya maraneana ya mbere, gũtirĩ ũndũ mũhana. Ta Nĩ reke- mũraremirwo mĩaka 2.5. Ta rĩu airĩtu arĩa na reke ndĩkie, airĩtu arĩa marutaga wĩra mũciĩ gwitũ rĩ, metagwo maid rĩ, maninaga mĩaka karera. UDA ĩranina mĩaka 2, maid na UDA nĩ kĩ performete. Tũtimetaga maid. Ta reke bwana Tũmetaga rĩrĩ house manager. Tũmetaga rĩrĩ home managers. Sana house manager. Nĩ gĩkũũ ndĩraria. Ndakũria atĩrĩrĩ. Tondũ Kũria ndikwenda atĩrĩrĩ, tondũ ndikwenda gũcokia kĩũria gĩa UDA gĩcirĩ. na andũ na aruti acio a wĩra mũciĩ rĩ, mangĩthio performance rĩ, no performete Tareke nĩ bwana mũirĩtu Njenga. wa wĩra ngarĩ aya. Reke bwana Njenga. Ndikwenda gũcokia kĩũria gĩa gĩcini tondũ nĩwaigua na rĩtwa rĩakwa ndarĩ master na tũkĩte haha maita twendi nake aranjĩta Jose na rĩu akinya nderĩtwa anjĩtaga Joshua. Anyway, Gũtirĩ ta kũria mwana. Gũtirĩ ta kũria mwana. Twĩtĩkĩre tuge atĩrĩrĩ, ũguo gĩcini arauga rĩ, nĩguo Wanjikũ ũratũthikĩrĩria ũguo arĩkĩrĩria arauga atĩ thirikari ĩno ya UDA rĩ ndĩnatũhe kĩrĩa twekĩte atĩa twehokete, na nĩkĩo na ithuĩ tũrauga atĩrĩ, tondũ gĩthurano ti kĩa rũciũ rĩ, tũkamĩra ma tũkĩhũpu mwaka ũyũ ũmwe ũtigarĩte kana ĩrĩ rĩ nĩ gũcenjia, tũtigagĩte time. Kĩrĩa tũreka nĩ trying to speak sense kũrĩ arĩa marĩ in leadership, na akĩambĩrĩria nĩ aingĩrĩra Deputy President Rigathi wa Gachagua. In fact, no wega ngĩconfess atĩ niĩ tũtirĩ twakorwo tũkĩona muonere ũmwe na former Deputy President kinya hĩndĩ ĩno rĩmwe enja, no maybe no nyende gwĩtĩkania nake ka percentage kanini na ndĩmũrute haro-inĩ ĩyo aikio atĩ Deputy President former ndarĩ na wĩra wa kũruta thaa ici, tondũ wĩra ũrĩa ahetwo nĩ Wanjikũ nĩ watunyanĩirwo mbunge na ũgĩconfirmwo Senate. O toguo erirwo athi gĩcagi akoragwo wa mũnyoro, na ũrĩa areka wa mũnyoro rĩ, no gũcererwo nĩ arata ake, na tũkona ũrĩa mũgeni mũthuri agĩceragĩrwo mũciĩ, magakĩnyuanĩra gacai na makahũrwo kabica ga kĩririkano. So angĩkorwo thirikari ĩ wĩra-inĩ ĩracoka kana ĩracompete na mũthuri wĩ gĩcagi gwake rĩ, no wĩna thĩna. Angĩkorwo ũrĩa mũthuri areka gwake mũciĩ amũkĩra ageni ageithania na ndarĩ thirikari-inĩ, we wĩ thirikari-inĩ ũracompete nake rĩ, no wĩna thĩna. Anakorwo nĩ gũthima tũgũthimaga rĩ, tũtigũkĩona ta ũrĩa wĩna thĩna nĩ ũrĩa wĩ thirikari-inĩ, tondũ we nĩwe watiga wĩra waku wathiĩ gũteng'erania na ũrĩa wĩkĩ ũtarĩ wĩra. Ũhoro wa andũ arĩa mathurĩtwo atandatũ, rĩtwa rĩa Rigathĩ wa Gachagua rĩtirĩ among the six. So ũhoro wa performance thaa ici, ũigĩrĩrĩku wa ũruti wa wĩra wĩna MCA, women rep, MP, governor, senator na president, marĩtwa-inĩ macio rĩ matirĩ na ũcio twagweta. Ũguo kũria performance nĩ acio atandatũ. Nĩ waria ũhoro wa crowds, mũndũ agathiĩ handũ na kĩrĩndĩ gĩgakorwo gĩ kĩnene, icio tũciĩtaga optics. Ũrenda gũthaka na kĩrĩa ũrendia, mbica iria ũrendia. Na ndoka na ndĩ kamwana kanini ndagĩũka college taũni haha. Ũgĩthiĩ ũguo nĩ wathiaga ũkona mũndũ woka na akuĩte ta manyeni na na kĩbagi kĩhana kĩũndũ, akaiga thĩ, ũkanambĩrĩria gũcoracora. Within some few minutes ũkona crowd nĩ aingĩha. Handi agĩ andũ. Ona nĩ augaga kĩbox-inĩ kĩrĩa kĩna nyoka, hena kana ke hau kena nyoka, nĩ mũgũnde. Ũgĩthiĩ hau thutha ndagĩka 30 rĩ, ũgakora hahana ũũ haiyũrĩte andũ. So mũndũ gũkorwo ena andũ aingĩ ti kuga nĩ kwaria kwaragia ma. So they are, no korwo magũkĩte kuona kamwana kau gĩkatoni na kĩ na nyoka. Number 2, ũngĩthiĩ haha gĩikũrũka Gĩkomba kuma haha hetagwo Kamũkũnji, ũngĩthiĩ ũige ngari yaku na maspika harĩa Mount Kenya, harĩa waringa gataraca karĩa ga gũthiĩ Gĩkomba, warĩrie hau. So we kũrũgama hau tu kũiyũrĩte andũ. Isiri thaa ici tũngĩtũmĩrwo mbica ya mũndũ wĩ Isiri, Isiri tiyo president ararĩ, ĩiyũrĩte andũ o gĩthemba o kĩu. So taking advantage ya kũrĩa andũ makoragwo rĩ, rĩu mathaa 7 andũ makĩrĩa nyama, ũngĩgĩthiĩ ũrũgame ho ona ahunjia arĩa mahunjagia street-inĩ rĩ, makĩrĩ gũtaima raini iria cikoragwo na barabara iria ikoragwo na andũ. Ndũngĩona mũhunjia ũcio akĩhunjia na street kana mtandao, ũkoraga kũrĩa River Road, kũrĩa andũ maiyũrĩte, kũrĩa makĩma. So, mawoni nĩ president ya street, arĩa mateng'eranagia na street ciĩna andũ. Mathiĩ Gachagua na Gachagua wĩra. Ohorere. Tauga president arĩ wĩra-inĩ, Gachagua ndarĩ wĩra. Gachagua nake we nĩ engutĩirio responsibility. Mĩaka ĩrĩ tũgũte tũgĩteng'erania na mũthuri wĩ wa Mũnyoro, surely. Thirikari ĩrĩa ĩhingaga wĩra wayo ĩteng'eranie na mũndũ wĩ wa Mũnyoro. Rigathĩ wa Gachagua athi kanitha Sunday aria, ona rĩngĩ nĩ ũira akũrutaga. Tũrĩtĩkaga wiki ng'ima tũkĩaria ũguo akwaragia. We can't be serious tũkĩbuata ũguo. No nginya tũ come back to our senses. Tumenye atĩrĩrĩ. O tũgĩkũririkanagia atĩrĩrĩ, we wa UDA. Nĩguo Nĩ ndauga thirikari atĩrĩrĩ. ya And I'm speaking to our government. My government actually. Nĩ tũrona tũrenda atĩrĩrĩ, nĩ tũraria ĩ haha Njenga. Na twenda kũririkana we nĩwe ũtwĩrire kũrĩa Kĩharũ nĩ kuĩkĩrĩirwo ngobia. Nĩ tũrenda kwaria ta ĩrĩ haha, we na inyuĩ mwĩ haha. Reke ngwĩre kaũndũ kama. Niĩ ndarĩ wa BBI. Na tware Na twarĩ haha na nĩ ndathire mĩcemanio igana ũna ya gũturĩinwo ũhoro wa BBI. Na nĩ mwarĩhagwo kanyamũ. Nĩ ndonaga mbeca cioka na ikonia na tũgakĩnengerwo, na rĩu nĩ wamenya ũgĩkĩnengerwo rĩ, na ndũgũtinda nĩ ũkuoya mũndũ wothe nĩ abatara. Ndarigagwo harĩa wagĩrĩire kanyamũ. Nĩ hĩndĩ. Maũndũ macio. No nĩ twathire mũkawa ũmwe. It was on a Saturday, I remember very well. Na wiki ĩyo Moses Kuria akoretwo agũtha BBI akauga a double decker parliament. Rĩu nĩ twathire gũturĩinwo how to counter that narrative. Na formula ĩrĩa yathomithirio nĩ rathomithanagia gũtinda ngĩmũgweta tondũ okorwo nĩ arera nĩ ĩĩ rĩ. Eka formula ĩyo rĩ, ya ricotaga tu ambunge magana matatũ ma Moses Kuria rĩ, yokaga magana matandatũ me kĩndũ. Twagĩthomithio rĩ, andũ magĩkĩhũra rũhĩ atĩ nĩ twahana ta twacinda narrative yao ya Moses Kuria. Niĩ ngĩoya guoko ndĩna kĩũria, ngĩũria atĩrĩrĩ, tondũ formula ĩno ndĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa BBI rĩ, niĩ ngĩthiĩ gũtarĩria Wanjikũ atĩ atĩ ĩno ndĩramwĩra nĩyo ĩkahũthĩka, ti ĩno ya Moses Kuria. Ta twĩre atĩrĩrĩ, sorry gũcokia thutha, watirina gũkũra. No, ndatũrĩ- Tondũ inyuĩ mwarĩ mwena ũcio nĩ inyuĩ mwahũrire BBI mũno. Ĩtiguo? No, niĩ ndiarĩ wa- Tũkwenda gũikara In fact, ngĩririkana rĩ, waikarire haha we asapotaga BBI. BBI. Tondũ ndauga atĩrĩrĩ, na noguo ndĩrauga kinya ũmũthĩ ũyũ, kĩrĩa tũngĩhota kũgetha he thirikari ĩno rũnyondo rũrĩ, twambe tũkame. Tondũ twaga kuga tũtikwenda rĩ, tũtikũgirĩrĩria angĩ manyue cai, mahũthĩre iria rĩu. BBI ndaugaga atĩrĩrĩ, kĩrĩa Uhuru wa Kenyatta akũtũnengera tamu ĩno yake rĩ, twoe gĩothe, tondũ tũtiũĩ rũciũ gũgathiĩ atĩa. So hĩndĩ ĩyo ndarĩ wa BBI, na nĩndamĩsapotaga. Actually, Rĩu na ndiko nĩũramĩnyita mbaru? Ta tiga, ta reke ndigatere raini yakwa, tondũ he point ngwendaga gũkwĩra. Kĩndũ rĩ, ti hĩndĩ ndambĩrĩria. Ndaririe mũcemanio ũcio, na ũrĩa wathomithagia, tondũ ndamũririe atĩrĩrĩ, Wanjikũ agwĩtĩkia atĩ formula ĩno nĩyo ĩkũhũthĩka, ti ĩno ya Moses Kuria. Nderirwo atĩ nĩ nda challenge, na njagĩrĩirwo kuoya as the gospel truth na thiĩ ndĩmĩarie. O ũguo noguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, ndĩrarĩria thirikari ĩrĩa ndarire raini ngĩthura, ngamera atĩrĩrĩ, tũtingĩhũthĩra mĩaka ĩngĩ ĩrĩ tũkũrũmanĩra na mũthuri wa Mũnyoro, surely nĩ tũrute wĩra. Twakinya 2027 January rĩ, nĩ tũkambĩrĩria kũbuata arekaga atĩa. Na Rigathĩ wa Gachagua ndahĩtĩtie, ona angĩka mĩcemanio kĩroko ũngĩ, wĩra wake nĩ wa kũbanga thirikari ĩrĩa ĩgoka. No kwĩna Nyitanire. abohorere, no hena arĩa me thirikari. That's the truth. Ũira ma nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ gĩtĩ ithiti county commissioner ti minister ndarĩ na responsibility o yothe thirikari-inĩ ĩno ĩrĩa ĩho. Andũ arĩa mena responsibility nĩ president na cabinet. Tondũ Kai njĩkĩrie. Njenga nenda tũikĩrie. Kai, kai tũikĩrie. Harĩ o kĩndũ ũtaneka, ndũnacokia kĩũria gitũ. Tukuririe atiriri, githurano gia 2027 nĩ gĩgakorwo kĩna tofauti? Nĩho ngwendaga gũka nĩ gĩcini ũndwarire kũndũ kũraihu, ngwendaga gũka na njĩra Tukwenda gũkinyĩra hau. Tũikirie. Tũikirie. Na ngũgĩcokia na Nĩ- njĩra nĩ tũgũcoke. very simple. Onokorwo twacoka nĩ ngũgĩtarĩria makĩria, gĩtigakorwo na tofauti tũngĩgĩthiĩ na tũngĩkĩ approach normally. CS ũyũ wa wĩku wa ndeci agriculture atwĩra atĩ tũtikakore COVID, tũtika behave normally tondũ nĩ gũtũkora abnormally. Gĩthurano gĩa 2027, andũ arĩa magũkĩ approach normally tarĩ o gĩthurano ta kĩrĩa kĩngĩ, nĩ gĩkamatreat abnormally. Haya, rugamira, rugamira hau. Nĩ ngwenda twacoka tũranie, ĩtũranie na njĩra nene. Tũronire ngirimiti ĩkĩenda principal arĩa marandĩkanĩire ngirimiti ĩyo mararĩ erĩ, Raila Odinga na His Excellency the President William Ruto. Right now mũndũ ũrĩa ũrathiĩ kuga wega wa ngirimiti ĩyo no President Ruto. Kamũthee, 50-50 nĩ atĩa? Nĩ ũgũtũcokeria? Rĩrwo ti kũnengerwo. Nĩ ũtũcokeria, tondũ mũndũ ũrĩa tu ũrathiĩ e Nairobi wiki ĩno yothe, ngwĩciria mena Sakaja, nĩ agũthiĩ kũndũ gũtiganĩte kumanagia na hau kanitha-inĩ na akorwo akĩaria mũno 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 makanitha-inĩ. No ngwenda athuri mũcoke mũnjĩre atĩrĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri nĩ aronekana mũno acokete mwena wa rũgongo rwa bũrũri, the north eastern, mwena wa north eastern. Kĩũria kĩrĩa nyingĩ kĩracoka atĩrĩrĩ, twakuona mũnene wa ABC, chairman wa ABC akiuma rũgongo rũu, ĩno nĩ wega andũ gũikara makĩyũragia ciũria, na ngiuma rũgongo rũu rĩ, ĩramaanisha atĩa kũrĩ Mount Kenya? Na Joshua, tũgĩcoka rĩ, Ndindi nĩ akarũgama gĩtĩ gĩa president na kĩama gĩake? Ketũikĩrie. Tũkwenda. Ekwenda gũkũhithia kĩu. Tũgakũhithia ũkagĩa mweke. Ketũikĩrie, tucoke kahinda gatarĩ kũnene. Asanti sana. Nĩ ndona messages cianyu nyingĩ mũno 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 mũno. Mũhe ndagĩka cigana ũna, tũgĩcokereria nĩ tũkũgeria gũcisample, tũthome cigana ũna. Tũikĩrie, tucoke kahinda gatarĩ kũnene. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Nĩ SMS cianyu ndĩrathoma. Njamba ya wĩra no ageithio mũndũ wĩtagwo agũcarĩtie mũno kũrĩa Ngemi. Aya, eh. Rĩu ndatinda ngĩmwatamba toguo wahota gũcemania nake. Mũndũ wa rika rĩakwa kana nĩ rika rĩrĩ Akoragwo inini? Kũrĩa Finsco Africa, agũcaragia mũno kwenderia mũgũnda. Thiĩ ũguo na hau nyama-inĩ. Endaga kũnyenderia mũgũnda. Andũ rathiĩte kũnyua cai handũ kĩrabu ma na andũ a mĩgũnda, inyuĩ rathiĩte kũnyua cai, ĩna mathĩna makwa nĩ mwena karatathi. Makaituka gakenya gakethecerera hau gakĩnyenderia mũgũnda Marindi. Ũkande mainamo. Kanjĩraga nĩ ũru mũthuri wa rika rĩaku ũkorwo ũtarĩ na kagũnda nĩgakorwo we kanjĩra gatirĩ hĩndĩ thiĩ na mbere. So asante sana. Ũgauga haya kaka, Kenya nĩ mathome mkaguzi mkuu wa serikali kusadikika, akauga mone Kenya gĩcicio-inĩ. So we organize a program, twĩte andĩki aya nĩguo mahote kũheana wega mũno nĩ atĩa makoragwo makiuga rĩrĩa mekwandĩka tumbo lisiloshiba, nĩ kũmaanisha atĩa, na tũgũkua atĩa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩrĩa tũraigua shamba la wanyama. Nĩ kĩĩ kĩu mekwendaga kũheana? Nĩ atĩa ũguo mekwendaga kwaria rĩrĩa mariuga kanuni saba za shamba? Constitution nĩ ĩgĩcenjio, constitution ũkona rũcinĩ hwainĩ mũgĩthiĩ toro o hanini, ndĩmwĩre nĩguo muone bũrũri ũrĩa ũthiaga. Hwainĩ nyamũ igĩthiĩ toro ciatigire kanuni saba, constitution yao yarĩ rũthingo-inĩ na kwerĩtwo atĩrĩrĩ, wanyama wote wasinywe pombe, wanyama wote wasilalie vitanda, wanyama Wote ni sawa, wanyita e, na mangĩ maingĩ no mokĩra rũcinĩ rĩ wasinywe pombe. Haha mbere hakandĩkwo dash kupindukia, silalie vitanda, haha hakandĩkwo dash bila mashuka. Wanyama wote ni sawa, hakandĩkwo dash, lakini baadhi yao ni sawa zaidi. Nona gĩgacenjio kaũndũ kamwe gacenjia the whole meaning ya ũhoro ũcio. He harĩa ũkũrĩtio nĩ njamba ya wĩra, ũkorio ithurano ici iragĩkorwo i different atĩa? Kenyambe nyitani o hau warĩkĩria. Tũtũrĩte tũigĩirwo gathĩna harĩa, tũkamomberaicwo kũndirwo na gathĩna kau. Gathĩna ka mbere, twĩrĩtwo thĩna witũ wothe warĩ Moi. Moi athiĩ, mathĩna nĩ mathira. Moi nĩ athire, mathĩna marĩ oho. Twĩna mĩaka 25 rĩu tũtarĩ twahota gũthondeka thogora wa kahũa kuma Moi athiĩ. Tũgĩũka tũkĩrwo thĩna witũ nĩ katiba ngũrũ, tukimihura na mwezi wa Michuki mutigeria akigeria gutwira ma, agitwira atiriri, ti katiba irari njuru, turauga ni njuru nigetha tuingate Moi bururi. Raila agituinithio karwimbo, "Katiba mpya, katiba mpya." Tukigia katiba njeru, tukiuga mathina maitu ni mathira. Turi namo ona hĩndĩ maingĩrĩrĩkĩte. Nake President William Ruto aratwĩra thĩna witũ wothe nĩ dynasty, dynasty ya mathiĩ nĩ twagĩra, nĩ twagĩa mbeca mũhuko. Rĩu amwe matiagĩrĩire biũ tondũ nĩ aramagĩrire nĩ kũgĩra dynasty ĩyo ĩngĩ kũrĩa twaugire atwĩrĩte tũmũtware, nĩ arathire kũmũgĩra. So thĩna witũ ndwarĩ dynasty. Rĩu tũra program atĩ thĩna wa Kenya nĩ Gachagua, which is not the case. In fact, tũngĩkĩbuata katiba rĩ, tondũ nĩ impeached rĩ, igoti rĩngĩkorwo rĩtarĩ rĩratua cira wake rĩ, ona ndagagĩkorwo ballot-inĩ. So tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũnyihĩte bũrũri, twaũnyihia, twaũtua thĩna witũ nĩ mũndũ ũmwe. Ta weriganĩrie Gachagua. Nĩho ndenda- Na weriganĩrie president. Kiuria gitu kiuma very basic tondũ ĩno nĩ university. Tũkũririe atĩrĩrĩ, tondũ kwa tũraga gwĩkagwo ithurano rĩ, nĩkĩ kĩratũma andũ mecirie atĩ gĩthurano kĩrĩa Njenga gĩgekwo nĩ gĩgakorwo no tiganu? Na reke ngũcokerie. Kũrĩa university tũgĩthoma rĩ, nĩ twĩragwo ciũria cia point yaku you build on your point. Nĩyo ngũgeragia gwĩka ũguo, ti kũnyihia ngũnyihĩtie kĩmũrĩ gũti university. No reke njũke haha pending bill, tondũ nĩ tũkwĩrĩtwo pending bill nĩ wega kũrĩha, no pending bill cia Wanjikũ itindĩhe, tondũ pending ya bill ya Wanjikũ nĩ macani marĩhwo wega, kahũa karĩhwo wega, iria rĩrĩhwo wega. Ĩyo nĩyo pending bill ĩrathiĩ directly mũhuko-inĩ wa Wanjikũ. Tũthiĩ 2027, will it be different? From where I sit, yes, it will, tondũ kwĩna kabira njerũ ĩrĩa ĩũka kwĩitĩrĩra gĩthurano gĩa 2027, na kabira ĩno njerũ nĩ ĩtũmĩte already tuone mogarũrũku kinya harĩa tũrĩ. Na kabira ĩno njerũ ĩretwo Gen Z, na ũtangĩ study Gen Z ũmaerewe, ũkuona ihinda iritũ mũno. Na twambĩrĩrie twĩyũrie atĩrĩrĩ, machivĩte ithurano tia nĩkĩ gĩatũma njuge nĩ tofauti? 2020, 2005, handshake ĩrĩa yekĩkirwo, mũndũ ũrĩa warĩ barabara na agĩtindĩkĩrĩria kĩoneka nĩ Raila wa Odinga na ODM. Handshake yake na Uhuru wa Kenyatta, Raila auma barabara na nĩ akwagagĩtie bũrũri, handshake ĩkĩoneka. Nĩ ũhoro wa ma, mweri wa gatatũ, Harambee House. Rita rĩrĩ 2022 gwathuranwo rĩ, Raila Odinga nĩ agũthiĩte barabara, nĩ makũhũrĩte thaburia mũno mena mũthuri mũrata wakwa wa Nyandarua. Kĩone. No handshake ĩgakuonia atĩ president nĩ akũhotete gwĩtiria ithukia rĩa Raila Odinga, ODM na Azimio, atĩ ona maandamana ndagwĩtĩkĩrĩte handshake. Mũndũ ũrĩa wa push president kona-inĩ kinya acaria handshake etagwo Gen Z. So Gen Z ũyũ rĩ, nĩwe twagĩrĩirwo tũmũrore 2027 rĩ, arabehave atĩa, nĩkĩo nĩgetha njuge gĩgakorwo kĩ different. Mũgĩkũyũ aumagĩra nĩ kũrakara, cikorwo ibalancĩte ithurano ciake ciothe. 2002 nĩ akwendete Mwai wa Kibaki, guoko kũmwe nĩ gũkwendete Mwai wa Kibaki na policy ciake cia siasa, no guoko gũkũ kũngĩ nĩ gũgũthũrĩte Moi mũno. Ũguo marakara na kwenda kwanyitana, wa Kibaki akĩhota, Moi akĩinũka na Uhuru etha hĩndĩ ĩyo. Ndũge icio ingĩ ciothe njuke gĩkĩ kĩrarĩ ho mwena ũyũ ũrarĩ kwenda Ruto. In fact, Ruto, President William Ruto aragia kinya nĩ tuonaga andũ makĩrĩra magĩkici kinya mbica yake nĩ kũmwenda, guoko kwa wendo. Guoko gũkũ ũngĩ nakuo kwaiyũririo marakara. President William Ruto athiũrũrũkire kĩrĩma akĩihũria guoko kwa marakara, agĩkindĩra, agĩkindĩra, agĩkindĩra. Marakara against the dynasty cianyitana ciĩ cierĩ, William Ruto akĩhota. 2027 gĩoko kĩa marakara already nĩ kĩihũru, guoko kwa marakara nĩ kũihũru. Rĩu wagĩrĩirwo wĩyũrie atĩrĩrĩ, guoko gũkũ gwa kwenda rĩ, nĩkĩ kĩraihũra ho na nĩa maraihũria? Niĩ ndarora harĩa njikarĩte, ndĩrona guoko gwa kwenda okorwo mũndũ ũrĩa ũkahota akanyita kura 10 million rĩ, 5 million igakorwo ciuma nĩ ikũrakarĩte nĩ ũcio ũngĩ, nĩcio iraina "must go". No kura 5 million cia kwenda rĩ, ciĩkũ? Nĩcio tũtarĩ tũrona, itirĩ irahota gũthomeka wega, kinya the political players matirĩ maramĩrora wega, matirĩ maramĩona wega. Niĩ ũngĩnjũria, Gen Z, mũndũ ũrĩa makwĩ identify nake mamwende, tondũ gũkũ gwa kũmena nĩ kũihũrire, ũcio nĩwe ũgatuĩka president. Wahirwo ũyũrie rĩu, wagĩrĩire kwanalize atĩrĩrĩ, who is the hero? Niĩ nĩ thiĩte debate na mu Gen Z, wamũtarĩria atĩ Raila nĩ reformist, anarũĩra second liberation, anahũrana na Moi. Mu Gen Z akanjũria, "Moi arĩ ũ? Who was Moi, by the way?" Tondũ ndaranyita aiguo Moi na niĩ tũrokanĩra ha. Mu Gen Z ũyũ aranyita atĩrĩrĩ, problem yakwa yuma ngĩrũga analog ngĩthiĩ digital. Nĩ waririkana who was the minister then tũkĩrũga analog digital? Fred Matiang'i. Matiang'i. Mu Gen Z ũyũ aranyita ngĩthoma rĩ, no ũkire atũma atũma grade yakwa ĩmate, kĩrĩa ndanyita nĩkĩo kĩramata. Who was the minister education? Fred Matiang'i. Matiang'i. Arĩkia kuma thukuru rĩ, mũndũ athiaga in the job market, no no hĩndĩ ĩyo Gen Z yagũkũraga Fred. So kura ici 5 million. Matiang'i ũyũ karĩ ikunu tuwamũgweta ministry ciothe. No Matiang'i we minister wa information, ngũcokia thutha. Tũthererie atĩrĩrĩ, Joshua, ũreciria Gen Z ĩgakorwo ĩrĩ thutha wa Matiang'i? Tũtigatuĩke verbose, ndũgatũme ciugo nyingĩ, no we mwene rĩ, ũguo nĩguo ũreciria? Gen Z ĩngĩ identify na andũ erĩ, andũ arĩa ma influence mũtũrĩre wa, tondũ kĩrĩa gĩgũtũma identify na influence ya mũtũrĩre wakwa, you influence mũtũrĩre wa mũndũ through education, agĩkũra through Na nĩ technology. na ndarauga But nĩ ararũgama. I'm understanding ũrĩa arauga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũgĩkũra, mũndũ ũrĩa tuoĩ tũheaga iria no Ithuĩ tuoe nĩ Moi. Moi. Nĩ Moi. Mũndũ ũrĩa twainaga "Tawala Kenya, tawala Kenya" no Nĩ Moi. So we knew all about Moi. In fact, nĩ tuoranagia Moi wa Uganda etagwo atĩa. Etagwo atĩa. Because yeah. So haha nĩho ka groove ĩngĩ ya Gen Z ĩra identify na atĩ o gũkiumwo analog rĩrĩ, twahingĩrwo haha na ihũra, twaikara wiki cigana ũna tũtarĩ wĩra, yangiuma kuo. Rĩrĩ guoka gĩthomo na kwanjia kwĩrwo rĩu gũtirĩ hĩndĩ kũrĩagwo. Gĩthurano. KCSE na KCPE nĩ Matiang'i kuo. Ona thukuru cia cukuru basi rĩ, ciahakwo rangi wa yerũ, nĩ Matiang'i arĩ minister wa education, na bathi icio cia yerũ nĩ cigũkua ciana ici mbere-inĩ, gũtiuma na ũhoro ũcio. So ngauga atĩrĩrĩ, ĩkĩra rĩtwa Matiang'i haha. So mara resonate na Matiang'i. Rĩu egutia Matiang'i the person, egutia Matiang'i the person, Fred Matiang'i the person. Mũndũ ũyũ wothe ũgakorwo ballot-inĩ rĩ, ĩyo egutĩtie the Matiang'i the person, ũgakorwo na the Matiang'ism ya ndia Gen Z kuona Matiang'i nĩ the hero, oke aingĩre ho rĩ, ũcio nĩwe wa president, tondũ 2027 kura icio cia gũkena kũ identify the identity in you nĩyo ĩgagũtwara kũhotana. Ndakwĩra wega, William Ruto kura ciake cia kũhotana ciaumire through creating an identity, atĩ ngeyona the hustler, ngona William Ruto the hustler in me, ngamuthura. Agera njĩra ya atĩ andũ marenda kuona mũndũ ũkũhota gũka kũmaruta ĩ ũkombo-inĩ ũrĩa mareciria menaguo. For the first time, baba aranyuĩrĩire gĩkombe atarĩ anyuĩrĩra, andũ mara walk out on him. Kĩrĩkũ? Gũkũ gĩthii makiuga "must go, must go", na maramũtiga kũu akĩaria na jazi ciake na karaũri kũu, mamwe kĩhũrei kagi kau mũrĩkie, ithuĩ nĩtwathiĩ. Thĩinĩ wa ciaca gũtigaga maũndũ macio. But look at it this way, nĩ Gĩcigi. Kũracenjia, niĩ ndikararĩtie. Then again, mwena ũyũ ũngĩ baba gũtirĩ handũ arone defend ngirimiti yao na President William Ruto. President William Ruto nĩwe ũrauma gũthiĩ kwĩra andũ ũima ngirimiti ĩno twĩna mũthuri ũyũ nĩ ama na tũrenda gũcokanĩrĩria andũ. Gũgacoka gũkahehanĩrĩrwo, gũkahehanĩrĩrwo kĩcini, gũkerwo atĩrĩrĩ, one baba akiuga kisirani kasarani. Rĩa kerĩ baba ndaigua nyingĩ mũndũ arauga niona nĩ ndamwĩkĩire mbeca ngari-inĩ yake 504 Tumutwarire. Atwarĩrwo thaa 8 mũndũ nĩ acenjirie atĩrĩrĩ, ona nginyagia a mũndũ ũgwĩtwo Joshua rĩ, matirĩ maretĩkia, na nĩkĩo nginya president arathiĩ akĩraga andũ ĩĩ nĩ ma tũrekĩranĩire ngirimiti ĩno, matirĩ hatirĩ mũndũ ũra trust baba ona hanini, na atĩ he mũndũ ũrakomire ararota arona baba maikarĩte thĩ gwĩtwo Rigathĩ Gachagua makĩnyua manyitĩte cihũri cia ũcũrũ handũ rungu rwa mũtĩ. Maũndũ macio mothe waria metagwo siasa, na tondũ ũtakanyuĩrĩire ndoĩ ke rita rĩ, onawe nĩ ũkarũga, nĩ ũkarũgama. Menyeke rita. Niĩ andũ arĩa twaruire nao mona agĩcapoti baba marĩo makanjũria we waruĩte rĩ, no nĩ arika rĩa Mwatemetwo rĩmwe. Twatemetwo rĩmwe. Siasa twaruĩte rĩ tũgwĩtaga wakini. Ii, siasa nĩguo ihana. Mĩeri 2 mĩthiru tũrokaga haha na jo akarumia wa Munyoro ta hatarĩ wĩra, kinya ndona Waihũra enyita ũũ ũtũhe cia Rigathĩ. Siasa gũtirĩ mbuku ĩgũragwo nduka-inĩ ya siasa. Siasa ti facts, siasa nĩ mũcene. Rĩu ndaigua waku wĩna mũruru mũno atĩ baba he mũndũ wamwĩkĩragĩra mbeca ona maũndũ. No, the gentleman No, spoke. Yes, ona ndiraũkararia. Ta rĩu he mũndũ wĩ haha na aroiga Njenga onwo kanyarĩrĩ hena pickup ya nyanya no wĩha. Maũndũ macio ma siasa rĩ matirĩ maga. Ta rĩu baba arerĩte Ruto atĩrĩrĩ, nawe tiga kũnyita andũ mĩgwate. E hau gũkũ Homa Bay akĩmwĩra ũhoro wa kwaria ũhoro waku social media rĩ, citũ ciaririo cigĩka atĩa, cigĩkinya. Ta rĩu etagwo conman nĩ mĩgũna maita ta ngiri o mweri, na ona ndamũcokagĩria nake mĩgũna akĩmenyera akĩmĩtua template. Siasa nĩguo ihana. Ta rĩu baba tũ nĩ maranyitanire na mũndũ wetirwo William Ruto. William Ruto rĩ, na gũtirĩ kĩndũ arĩa aranengerwo rĩ, andũ nĩ mendaga magaikaikara. Mũgũnda nĩ wanyitanirwo wa society, ona mbembe ihandwo tũkĩmenya raini yakwa nĩ ĩno na yaku nĩ ĩno. We mwena ministers ana we. Ona ndũtige kũhe ũhoro harĩa harathũkirie aya aya rĩu. No, mwena minister ana, tondũ ũguo gũtikĩrĩ mũrĩ mũranengera. Mwena minister ana. Ogo tũratara andũ Aka atandatũ. Andũ arĩa methiri. Ndakwĩra nĩ a Mount Kenya. Twĩna minister kenda, PS kenda, mapasoda, anene a parastatal, directors, kuma nĩkĩ? Muge thirikari ya Ruto nĩ tũima. Ũmenye Mũgĩkũyũ ena offer that thĩinĩ wa thirikari ya William, no ndararia. Aroria Gachagua nĩ kaũ, agakumĩrĩra akĩũria nĩ kaũ, nĩgetha ndakerwo nĩ arĩire Gachagua. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ thirikari-inĩ mũno gũkĩra Raila ũcio ũrerwo. Wa mbere no Gachagua oimire. Andũ a Nĩ kuma, nĩ kũima oimire kana nĩ kũrutwo arutirwo? Arutirwo nĩ society ma Mount Kenya. Na nokĩo ndokire haha ngiuga atĩrĩrĩ, ingĩũka mathiko kwanyu kũrĩ mũtekũrĩra niĩ ndingĩrĩra. No ingĩkora mũkĩrĩra nĩ ngũrĩra. Ithuĩ tũrĩ andũ a ODM MP, makorire andũ a Mount Kenya makiuga mũndũ ũyũ tũtiramwenda. Na nĩo mekĩrĩire. Ona gũikĩrĩra maikĩrĩire. Ĩĩ, nĩ, magĩkĩra strength. Mamerĩte thiĩ mwambĩrĩrie wĩra wanyu. Ĩni, magĩkĩra Tũke tũmũteithie. Strength nene mũno. Nĩkĩo ĩragwo thĩ ĩno rĩ, gaku keho. We nĩwe ngahete kĩheo. Na baba kĩheo gĩake. No gĩthomagwo garũrũkanĩte. Baba, he is a peacemaker. A very big peacemaker. Nĩ tũĩ anahota gĩthuurano. Baba ena indo mũno. Kana ndũramenya? Niĩ ndirĩ ndamenya e mũthĩni. No ũmenye rĩrĩ. No ũmenye Twĩre atĩ, ndũngĩtonga, ndũngĩhara ũtarĩ Atĩrĩ, nĩ ma Ta ndagĩka ĩmwe, hei ndagĩka ĩmwe. Nyitia kĩu. Nyitia kĩu nĩndona ndĩrenda gwĩthindĩkĩra he mũthuri ũyũ. Ndũĩ mũthuri ũyũ twaragia merekeire ngakuga ngana anga PSA. Akĩrĩa Kenya. Nĩ karenda gwate warega ngarĩa. Ĩĩ. Nĩ kũririkana? Warega waga Warega waga ciĩ chairĩ. Warega ngarĩa. Rĩu atĩ aya rĩu me mwena ũyũ. Mwarega atĩ ngarĩa. Ũtanatũrenga rĩ, ũmenye rĩrĩ meaning ya opposition is government in Waiting. Haya, ndagĩka ĩmwe nĩ tabarĩra ya kĩmũrĩa. Asante sana, nĩndona andũ marauga mĩtambo kũrĩa kwarwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩthiora mĩtambo mwena ũcio. Tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Me thaburi 14. Ũcio ũngĩ akauga MC Mwangi kuma Kijabe, akauga nĩ atũgeithia mũno, akauga mĩtambo-inĩ sana. He mwanake njamba ya wĩra ũrĩa ngũgeithie mũno wa kũrĩa gwitũ Kabete. Ndamwĩte nĩ ngũmũcaria mũno wa mbeũ njĩthĩ ũrĩa mangĩenda gũkorwo magĩkate Kũrĩa Kabete. Taguo Jose Matiang'i. He kĩũria tũgũtigĩire haha na wauga atĩ ndũrĩ wona ndũrĩ wacema ndũĩ baba e mũthĩni. He kĩũria he kĩũria ũkũmũrĩtie njamba ya wĩra tũtanaikĩria. Ona baba history ya kwao rĩ, ithe akĩrĩ deputy president, arĩ vice president, nĩ mathomithĩtio a Uhuru moigaga maciaranĩirwo hamwe. Mũndũ ũcio ndũngiuga nĩ mũthĩni. Ibata mũthuri ũcio nĩ mũtana mũno na hitho. Ti thirikari. Mũndũ nĩ mũtana kana nĩ mũtana na finish. Nĩ kũrĩ andũ hĩndĩ ndaikaraga Rũngai, ũkaigua he mũndũ ũratwehire 400,000 na ndekwenda kũgwetwo, he mũndũ ũratwehire 5 mirioni na ndekwenda kũgwetwo, mũgeko tũrenda kuo. No ũtana nĩ mĩtũkĩ. Ũtana nĩ wĩ njĩra nyingĩ. Nĩ kũrĩ ũtana wa kwĩganithia, no aheana matumbĩ ture 10, no aheane ĩno, ũcio no kwĩganithia tondũ ndũnarĩkia. Koguo nĩ mũtana na njĩra ciake na nĩ arĩ maũndũ make ekaga. Tarĩu nĩ araka nyũmba 1400 kũrĩa kwarĩ plant ya molasses, araheo 120 billion UAE na nĩ Shabiru raka. Gĩke atĩa? Icoke Nyũmba iheo nĩ andũ cia kĩ? tũhũ. Nĩ affordable housing, to cia kwendio. Ke thĩinĩ harĩa plant yake. Gũtiarĩ gwake, kwarĩ mũgũnda wa thirikari, makĩnengerwo mekĩre molasses, maracoka maraũcokia wakwo nyũmba. Koguo ti gwake, koguo ndũngiuga ũcio nĩ ũtana. Wakiuga nĩ araka. Ndũngĩũka Ũtana gwakwa na njĩra rĩrĩ atĩ mbeca icio rĩ itihetwo mũndũ ũngĩ. Gĩcini ndũngĩũka ngwĩre atĩrĩrĩ, ndakũhe wako harĩa kana wĩige kioski gĩaku harĩa, tũcoke tũkinye handũ ngwĩre rĩu Gĩcini, tondũ nĩ watherema rĩ, njokeria mũgũnda ũcio, nĩ ndenda kũgaĩra kĩmwana gĩakwa. Tũtikwaria ũhoro wa mũgũnda. Ngĩrĩtwo wa wanjia haha. Ndoiga atĩrĩrĩ, mũgũnda kũringana na ũrĩa ndĩũĩ rĩ, ndwarĩ wa mbarĩ ya Odinga, nĩkuo maki maretha mbeca, maraheo mbeca makĩrĩ andũ magũre nyũmba, ona ũcio nĩ ũtana. No ndũĩ wacoka No oiga handũ hau- atĩrĩrĩ handũ hau tondũ- tatamba ũtige twambe tũhatithie Gĩcini acoke icoke cienderio andũ. Kaĩ Ũcio nĩ ũtana. Ona Jesu agĩkoririe andũ hekaru makĩendia matumbĩ na ngũkũ na mbũkũ, akĩmera maingatwo othe tondũ gũtirĩ indo cia burĩ. Nĩguo ũhoro ũcio woimire. Ũhoro ũcio nĩgetha tũtikaũtete. Ũrora tambotige oro ũguo twambe tũmũcokererie. Njenga rĩ, he ka narrative ndĩrona ta rĩu Njenga nĩ njũĩ nĩ twĩna twĩna Gen Z mĩciĩ tiguo na ciana. To rĩmwe nĩ wega ona twĩrage ateti atĩrĩrĩ, nĩ wega ona mũkĩaria cia Gen Z rĩ, mũkoragia aciari ao. Yeah? Tiguo? Mũkoria to rĩngĩ no ũkorwo ndũrĩ, koguo wahota gwĩciria hũĩhũĩ ĩrĩa ũrona na kũrĩa tarĩo. Njenga ũngĩrora gĩthurano kĩrĩa gĩcini na tondũ nĩnjũĩ twerekeire kũrĩ mwena Joshua rĩ, andũ arĩa ta marageithanirie harĩa KICC Njenga rĩ, there were two candidates presidential, mũthuri Itiri nĩguo ndĩmwetaga tondũ tukĩrĩ mĩaka mĩingĩ, arĩ na 69, Odinga, the former prime minister, president. Tũngiuga matters constant rĩ, andũ aya Njenga mageithanĩtie rĩ, marĩ na 16 ĩgũtagĩa na mĩahũ ĩrĩa na mbara iria, no hanja gĩcini rĩ, harĩ na 8.4 million mataumĩrire kura iria irabatithio ũrĩa irabatithio, na ndigwĩciria wĩthĩ ũyũ rĩ nĩ ta no nĩ njaragia nao tondũ kĩrĩ nao nyũmba, nĩ ũkũigua atĩrĩrĩ meciria mao o ene, no rĩu nĩ wakora andũ makiuga atĩrĩrĩ tarĩ kũ scramble, tarĩ o ta marenda rĩrĩ kũmataraha, ta maramenya ona ũrĩa tau nĩ kwara na no ndirĩ mũkĩgu mũno, no nĩ iguaga nĩ kũrario no ndũranyita. Rĩu gĩcini rĩ, tũgĩthiĩ 2027 rĩ, twĩna andũ 8.4 mataumĩrire kura na kwarĩ na candidate erĩ arĩa marageithania nĩ 16 million. Nĩkĩo kĩratuĩka atĩrĩrĩ, gĩthurano gĩkĩ gĩgoka rĩ, gĩgakorwo kĩhana o ta ũrĩa kĩrĩ, no ũgacoka ũkerwo ũũ, siasa icio gĩkũyũ-inĩ kũu nokuo kwĩna mũthĩrĩgo wa siasa, as if ta gĩthurano gĩgekwo o gĩkũyũ-inĩ, tondũ this time tũkwĩtaga thurano kana Nyanza kana kũrĩa kũngĩ nokuo atĩ nyũngũ ĩrakorogwo, no gwatangathwo gĩthurano rĩ, gĩgakorwo gĩrĩ gĩa Kenya mũkũyũ, nĩrĩ andũ mekũmenya ũguo. Nĩ ũndũ ũrĩa ngũgũcokeria na twanjie na tu na thutha tũgĩũka na mbere, tuge Gen Z nĩ maragiririe Adani yakwo, naguo harĩ Gen Z yagirĩtie Uhuru Park gwakwo, no thirikari magiririe. Tũciarĩtwo nĩ aciari erĩ, niĩ ngaciarwo nĩ maitũ, no tũtiaciarĩtwo tũrĩ erĩ, aingĩ makoragwo me kenda ikũmi timu ya mũbira. Gen Z ti hĩndĩ wanjia nĩ kumbuthũka ũtaroimbuthũkĩte, ũndũ ũcio ũtũraho a Raila, a Martha Karua, a Orengo makĩanjia demonstration. Young Turks. Marĩ Young Turks, no rĩtwa rĩcenje rĩcenjetie. Wĩthĩ ũtũraga kuo. Wĩthĩ nĩ ũtũraga perpetual. Ona nĩ ngwenda ngwĩre ũndũ ũngĩ, Gen Z acio rĩ, ti a Kenya mararorire, maroiga mĩtĩ nĩ ya Trump mĩaka ite kũrũgamĩte andũ angĩ nginya mũtumia mũnyinyi gũkĩra Trump. Gen Z matiroiga atĩrĩrĩ atĩ tũtigathura mũndũ mũkũrũ. Gen Z marokire marenda kũgarũra thirikari, matiendaga kũgarũra. Accountability. Mendaga maũndũ maraganio na chances tũkĩrora rĩ, ĩtũrore chances ũrĩa cihana. Aikia maya 2027 rĩu. Kalonzo na Tembea Kingi ũcio akĩhorwo mĩhĩndo, mũrio atĩrĩrĩ, ũyũ Raila mũkwenda kũrũgama nake ka mũkwenda atĩa? Aingĩ ao cĩci cia Kalonzo gũtuĩka president na Matiang'i rĩ, thutha wa Raila. Baba nĩ akarũgama 2027. Nonga ũmũheire wĩra ũngĩ akorwo eho. Na mũthuri wa mĩaka 84. Atĩrĩrĩ, ũthikĩrĩrie. Trump. Ũthikĩrĩrie, no hwaĩ ũngĩenda gĩtĩ gĩa president, ũthiĩ IEBC, nĩ ũkũheo condition, mĩaka, kĩbandĩ kwĩ nacio, koguo no mũthiĩ mũrũgame. Kwenda kwĩra akiitwo ataitika. Ebo macio oigire atanathiĩ Bomas, atanathiĩ Addis, oigire, "Nikishindwa nitashinda." Gũtirĩ handũ agũire, we nĩwe nĩ oigĩte ũguo. Ti hanini mũno ndĩ ndĩracokire kũmenya. Korwo nĩ tuoĩ mahoya marĩa kĩarĩ namo rĩ, tũgĩtirwagĩrwo burĩ Njenga rĩ, kĩ maũndũ maingĩ mũno tũterĩtwo, kĩna maũndũ maingĩ mũno, kinya mbeca cia World Bank kũheo na rĩti njega gũkũ, project cia Africa kũrehwo gũkũ, nĩ gĩtĩ kĩnene ũguo. Twahoire mahoya tũkiuga atĩrĩrĩ, Ngai twagũthaitha mũthuri ũcio wa mĩaka 80 rĩ, nĩ athiĩ agwe na iguo. Mahoya maitũ makĩiguo. Rĩkire rĩ, areka mix and match, ararora atĩrĩ, hĩ haha ingĩthaka kambura ũguo ngũthiĩ kũ? Nake Ngai aramuonekera ũrĩa onekeire Jona akĩmerio nĩ thamaki, akahunjia kiugo kĩa Ngai. Ongorwo baba ara mara, na Ruto tũgĩe IEBC rĩ, ongorwo baba maranyitanĩra na Ruto tũrĩhwo pending bills rĩ, let it be. Ongorwo, reke ndikie, bwana Joshua, ongorwo nĩ maũndũ mega onawe kuma twatigana rĩ, nĩ ndĩrona nĩ tuĩkĩte Saũlũ, ndagũtirie ũtarĩ kwa Riggy, ndaigua ũramũgathĩria kinya gũkĩra ũrĩa ũtanjũĩ. Na nĩ wega Rĩu twoka rĩ. Nĩ wega twoka station irathikĩrĩria na andũ aingĩ rĩ, mũndũ agatiga gwĩkĩra ciugo kanua-inĩ ka mũndũ. Akĩrĩ watwĩra. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, tũkwanaraicaga siasa ũrĩa cirĩ na ithuĩ tũretĩkanĩria atĩrĩrĩ, gũtirĩ gĩtĩ gĩa thirikari Rigathĩ wa Gachagua enakĩo, so ũcio no tũmũhe right ya gwĩka siasa o ta ũrĩa ũronera ngwĩciria thimũ yaku nĩ ũrĩhotaga kũrora mitandao rĩ, siasa itirio kĩrĩma kũrĩa Western rĩ, mũthenya wa ĩno rĩ, no nĩ mũmbunge Salasya magĩcokanĩrĩra na former CS. Siasa ciĩ kũndũ guothe. Andũ arĩa marenda itĩ 2027 magĩka mikakati yao na acio ndũngĩmoria thĩna ũrĩa ũngĩkorwo ho nĩ we wĩna gĩtĩ kĩa MP, ũraigua nĩ araririe mathiko-inĩ nĩ arenda gĩtĩ, tondũ gũtirĩ gĩtĩ kĩa mũndũ. No nĩgetha tũtikambe kũra rĩ, he point ĩkũrĩa yarehwo mũno, tondũ no former prime minister Raila Odinga nĩ araka nyũmba mũgũnda-inĩ ũrĩa warĩ wa warĩ wa molasses, mũgũnda ũrĩa ũyũ nĩ ũkoragwo ũkĩũrio tũtakũĩkaine wega wathire moko-inĩ make atĩa, na no tũkĩũria atĩrĩrĩ, maybe nĩyo yuma deal ya handshake atĩ karĩbĩ gaka akenya marakaya nĩ gũtinio rĩ, reke ngũnengere gacunjĩ fulani wa Kenya magĩkaya nĩ kũhinyĩrĩrio nĩ igoti rĩa housing levy rĩrathiĩ gwaka nyũmba cia Raila mũgũnda-inĩ wa molasses wa nĩ tũkiume hau nĩ wagweta. Nĩ gũcoka ho, aca, aca. Mbeca cia gwaka Please. nyũmba kũrĩa Gĩthumo Nĩ gũcoka ho. ciheanĩtwo nĩ arabuti cia gũkũ. Watarĩria ũguo nĩ Nĩ gũcoka ho. Hĩndĩ ĩyo kũmĩtigĩte ũguo na Aca, no ndekũiguĩte kuma kũraihu. Wagweta Sabiru, tinamenya Sabiru nũ, no nĩ twĩ mbeca cia Kenya nĩ cingĩraga ndege igathiĩ ndoka igacoka, no nĩ tuge Tũngĩrĩ atĩrĩrĩ, thirikari hau. Cia Makenji nĩ ciendirio. Cirio kũ? Na nĩ cia kwanyu. Nĩ irerwo igũrũ. Tũrenda gũikia kũiga thĩ cia Makenji ciakĩtwo mũgũnda-inĩ wa county. For the first time nĩtũigua nyũmba housing irakwo mũgũnda-inĩ wa mũndũ private, ona okorwo nĩ twĩ ti kwoyote ta nĩ tũrore kandi na Gen Z, tondũ bwana Nderitu nĩ ndaigua to kũmĩtarĩria hanini. Kĩrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, na this is my honest view, tũtirauga mũndũ ndagatuĩka president yakwa rĩ Gen Z. What we are saying, it can, tũramĩtiga, ndinauga ndagatuĩka, it can be we wa mu Gen Z kana mũndũ mũkũrũ. Kĩrĩa mararenda kwĩyona thĩinĩ wa mũndũ ũcio, identity, they want to identify themselves with the candidate. Ona no ũkorwo magathana Nderitu wa Ihũra e gavana wa Nairobi, mahota kwĩ identify na meyone thĩinĩ wake. Nĩ wagweta Trump, mũthuri wa mĩaka 78 arathu, no ũririkane running mate wa Donald Trump, JD Vance, nĩ wa mĩaka 41. So the Gen Zs nĩ marahota kwĩ running mate wake rĩ, I think was 65. So Gen Z America marora kwĩ mareyona, no merora he Trump na through the running mate mareyona. So tũragia tũreni mũndũ ũrĩa ũkahe face Gen Z makahota kwĩ identify nake, the candidature ĩkahota gũ capture that. No, Wega mũno. Reke nguongerere. Kadri itano. Reke nguongerere, no wongerere kiugo gĩtagwo technology. Exactly. Arĩ mũndũ mũnini rĩ, kũratuĩka atĩ rĩrĩ rita rĩa mbere Republican mahotire gũkinyĩra andũ ethĩ. Waigua ũguo? Nĩho tũrauga Kũhĩtũkĩra atĩrĩrĩ. Kũhĩtũkĩra a Aaron no tũgagũteithio nawe. Ndĩreciria tũraria kaũndũ kamwe. Ndũgacumbĩrĩrie tu o wĩthĩ. Tũraria Ũndũ ũngĩ kaũndũ kamwe. Technology. Tũraria kaũndũ kamwe no tũgakagera na gũkũ. Tareke ngũrie, mũndũ ũcio mwĩrĩ akĩrwo arahũthĩra technology, so ũkĩenda kũmũkinyĩra. rĩ ũgũthiĩ technology baba hĩndĩ ĩrĩa arĩ na makahũndũ mũcemanio wa andũ ngiri nao kũrathio TikTok gũkahostwo mũcemanio wa andũ 100,000. So it's about technology. TikTok ndũgũkora mũndũ wa mĩaka 60 ona thiĩ ndakũmenya wega ũrĩa kũrathiĩ ona harĩa harerwo hinya maiki nĩgetha warie, but tũrĩ hau tũthiĩ point ĩyo ĩngĩ. Politics is not only happening thĩinĩ wa Mount Kenya, all over andũ nĩ marebanga. Wathiĩ Gĩthumo nĩ ũkũigua andũ arĩa marenda kũigua nĩ kwambĩrĩirio. Wathiĩ thaa ici ũngĩthiĩ mathiko makuo rĩ, harĩa haria rĩ nĩ maraingĩha mũno, na aria acio aingĩ rĩ nĩ arĩa marenda gĩtĩ gĩa 2027. Thaa ici nĩ ũraigua mĩbira tournament ĩiyũrĩte kũndũ guothe, nĩ ũraigua foundation, ndũĩ mũndũ wothe arenda kũrũgama kana foundation, nĩ ũraigua ũrĩa cingĩhĩte. No nĩ ũkwendaga ngũtarĩrie itanoka point milioni ici 16 watarĩria hau ũrĩa Raila arathaka na nĩ perfected this art. Raila hingo ciothe akorwo na mĩrengo ĩrĩ, mũrengo wa biacara na mũrengo wa siasa, akorwo e one two in one. Ahot agwa gĩthurano rĩ, akamenya mwena wakwa wa siasa na wagwa, akahũthĩra mwena ũcio wagwa akeka tũmaandamano nĩgetha ariũkie mwena wake wa biacara. Ũrĩa kũrahappen thaa ici nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩthikĩrĩria ODM ũkũigua ta ĩraria na mĩario ĩrĩ, wathikĩrĩria secretary general ũrĩa araria na James Orengo na Anyang' Nyong'o, na wacoka wathikĩrĩria Abadi na Opio ũrĩa mararia, ũkona tarĩ andũ erĩ mararia. Arĩa mararia mwena wa biacara rĩ, nĩo marakumia President William Ruto, no marĩa ODM. Nake baba nĩ mũũgĩ mũno, nĩ oĩ kwĩra wingi yake ya siasa atĩrĩrĩ, tambai mũhorere aya mambe magethe, tambai mũhorere o hanini, ambai mũhorere ũguo mũrauga nĩguo, no ambai mũhorere. Na for the next one year nĩ ũkuona mwena wa siasa ũkĩhorera hanini nĩgetha mambe makamakame ĩ mwena ũyũ wa investment yake ya biacara. Makamakama rĩ, nĩho ũkona rĩu mwena wa ODM, na nĩho ũraigua gũkĩrwo atĩ tũtirehoka baba wega, tũrona ta athiĩte kũmatha, arĩkia kũmatha aumbũrũrũke, na akaumbũrũrũkĩra ha mwena wa William Ruto rĩ, nĩ tũĩ William Ruto will be a candidate. Deputy wake as we speak etagwo Kithure Kindiki, onokorwo nĩ tũronire haha KICC tite maramwĩrĩte wega mwena ũrĩa kũrũgama, ĩyo na Kenya nĩ arathiĩ mwena akarũgama mwena ũyũ ũngĩ. Nĩ wahũthia mũno. No it was on air na mĩario ndĩronire kwanyu. Yarĩ television. Yarĩ television-inĩ, so ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, onake hadi cikiro nĩ mũtukanĩtie, titaramenya njairwo kũrũgama mwena wa right wa prime minister kana mwena wa left wa president, mũndũ ũyũ nĩ mũtukanĩre. Nĩ ngũka point atĩrĩrĩ, kĩrĩa Raila ũngĩmũhe kũringana na argument yake cini aiganĩre harĩa prime minister ĩno tũramwĩta, na tũgatiga kũmwĩta former tũkamwĩta prime minister rĩ, twamĩrehire mũrango wa thutha ĩtagwo prime cabinet secretary Mudavadi. So na Raila rĩ, kĩongo meciria-inĩ ma thinking ya ODM rĩ, ĩkorwo ĩgĩciria ũhoro wa executive prime minister, not just a mere prime minister wa rĩtwa, nĩ executive prime minister. Tũrenda ndakana kĩrũgame 2027 rĩ, no tũmũheire ĩyo nĩona ta gũkũhotekeka, nĩ kĩũria tũgũtigwo. So na nĩ tondũ Supreme Court ruling nĩ yaugire ũkĩenda gũcenjia structure ya thirikari no kinya ũthi referendum rĩ, ground nĩ ĩharĩirie gũtwarwo referendum. Wĩ president rĩ, siki gũtwara referendum ya gũcenjia structure ya thirikari, ngona to tongĩta ndũngĩ risk ũguo. Twahota gwĩkora twĩ 2027 itĩ iria ingĩarĩrĩrio ciene some powers no president na deputy president, the running mate. Ũguo twakinya harĩa rĩ, nyũrona Raila tagetĩkĩra gũtuĩka running mate wa Ruto nĩgetha magĩkorwo ĩkandi ĩmwe. Nyũrona president accommodate either Raila kana Gladys Wanga, no igua marĩtwa ĩguo gĩoko kĩa Raila gĩũke kĩa running mate, nĩ tũgũtiga tuone. No ta nĩ tũthiĩ 2027, why different? Goliath arũĩte mbara akahotana, akahotana mbara nyingĩ mũno, no hĩndĩ ĩrĩa macemanirie na Daudi ndamenyete kwĩ kahiga kangĩmũgũtha. 2027 no tũkorwo nĩ tũmenyerete bani ĩ ya gũkarĩria andũ magakena na kĩ na kĩ, no gũtha kandiga kahiga gaka geke gĩthenya kĩa Gen Z na gaka ndona tarĩ gatua cira million nĩo maumĩrire kura 6.9 magĩthura Raila, magĩthura William Ruto. Tũngĩka mathabu tũhũthĩre formula ya Gachagua, okorwo yũraga hanini rĩ, augaga 47% ya Mount Kenya maheire twandĩke William Ruto, Raila Odinga, twandĩke acio mataumarire milioni 8 absent, na twandĩke kura cia tũmwĩkĩre na hau 7.1 Raila, 6.9. Inyanya ikiaga kumĩra D tũramũtua ndarĩ ho. Ũngĩruta 47% kũringana na ithabu rĩa Rigathĩ wa Gachagua ĩrĩa ĩtarĩ ya dispute, ciarĩ more than that. Niĩ nyonaga ta ciarĩ around 53%, ũguo nĩ ta nuthu. 7.1 ũngĩruta 3.5 ĩrakwĩra President William Ruto aratigwo na 3.5 iria assuming gũtirĩ kura ciũrĩte cia Raila Odinga rĩ, nĩgetha ciũke 6.5 gĩra kwĩna milioni 1 yaumĩte kĩrĩma. Yaumĩte kĩrĩma. 1.5 ciaumĩte gwĩ Kalonzo. Ũguo na korwo nĩ assume factors o constant rĩ, aratigwo na 4.4 ĩkĩambĩrĩria. Constant icio. Constant hena ici 2.5 cia Kalonzo na cia milioni ya kĩrĩma, na cia kĩrĩma iria cia nĩ 3.5, so kwĩna kura cia milioni 6 cirauma ciĩ nja, million plus ciĩna Rigathĩ wa Gachagua, ciĩna Kalonzo wa Musyoka, ciĩna Eugene, kũringana na namba cia 2022. No na tigana na namba ĩno, ici milioni ya the post cia youth nĩo maraumĩrire kuri identify warĩ haha kuri tondũ marĩ identify to either irakwĩra nĩ o ũrĩa angĩkorwo arĩ we asapotwo nĩ acio harĩa gĩkũmburĩkĩra rĩ IEBC by Tũkĩrĩkia. Ngĩrĩkia rĩ, IEBC by May ĩgũkorwo ya formwo. Arĩ tuonete interview ithuĩ tukĩonete shortlist ndĩragĩkirwo, so chairman wa IEBC ema within marĩtwa macio mararĩ hau, commissioner mararĩ within marĩtwa macio, gũtirĩ kuma na njĩra nĩ acio. Commission nĩ ĩkũrehwo ĩkwambĩrĩria na by election na nĩ nyingĩ tondũ senator narakuire Baringo, kwĩna MP Maruru rakuire, kwĩna arĩa makuire kau kabere, so kwĩna ithurano tũgũkorwo nacio mwaka ũyũ. By So, elections, eh. Narĩkithia wa kura angĩkorwo mobilization ĩrekwo TikTok na Twitter nĩ ĩgatwarĩrĩria andũ acio kwĩyandĩkithia. Nĩ ndĩrona gũka milioni ingĩ ta marakara marĩa mwĩ namo nĩ makamũtwara polling center, warakara ũgaikara mũciĩ kana ũgathiĩ gũthurana. Niguo Nĩkũrĩkia, tũtigĩtie ndagĩka 3. Gĩcini korwo baba arĩ mwena nĩ ndathikĩrĩria Joshua biũ, korwo baba arĩ mwena wao rĩ, ũguo Joshua arauga nĩguo angĩraria. Twakĩrĩ mwena wa thirikari. Ndauga atĩrĩrĩ, nĩ kĩũria gĩa Ũkĩrĩkia. Kahinda ka mĩaka 8 10 heka rũhuho gokĩte ka biacara ya matumbĩ ma kwĩrũ na kwĩrũ, andũ magĩthiĩ semina. Ũkĩrĩkia, ũkĩrĩkia. Magĩthiĩ semina, andũ makĩiga matumbĩ ma kwĩrũ makĩingĩra supermarket, no mĩeri 5 ĩgĩthira gũtiarĩ kĩndũ ta kau. Joshua, ngũkwĩra haha biacara ĩyo mwĩnayo na wa Mũnyoro nĩ matumbĩ ma kwĩrũ rĩu rĩ. Rĩu cuarĩ wanyingĩria wa Mũnyoro no ndakũrũkia kũnjĩkĩra. Waihũra namba icio ũraigua Joshua kiuga nĩ kũ imagine Peter Kenneth akĩrũgama akoragwo na 1.4 million voters mĩtandao-inĩ. Uhuru Muigai wa Kenyatta ena maya ena 200, gĩthurano gĩkĩigĩrĩrwo warĩ arĩ na kura 54,000 Kenya ng'ima, na Uhuru wa milioni cigana mamwe nĩ Joshua maya. Kũu nĩyo thukuru mũrathiĩ. Athikĩrĩria ũmũthĩ rĩ neroreri rĩ, nĩ twacokia ngatho na twĩre athuri aya marĩ debate ĩyo nĩ ya Debate ĩyo asante sana. Bwana Njenga. Ona tũtirĩ na nginya ndagĩka 1. O second ĩyo ĩmwe hau bwana Gĩcini arĩkĩria Uhuru wa Kenyatta na Peter Kenneth, nĩma Uhuru wa Kenyatta arĩkia gũkirio nĩ igoti atĩ no arũgame, oire the youth vote yothe tondũ o erĩ marĩ a age ĩmwe, so youth ya hĩndĩ ĩyo yathire mbarathi-inĩ ĩrĩa yacindaga. Asante. Ti Peter Kenneth ũtarĩ popular, no nĩ mbarathi ĩrĩa yacindaga. Niĩ ndacoka metumi. Kũrĩa ndigi magũrũ. Andũ kumanagia. Sawa. Mwana Mwangi kuma kũrĩa mwena wa Metu na ningĩ George Mũgai wa Gĩcini kuma kũrĩa mwena wa Limuru. Thaburi 97: wega wa Mwathani Ngai witũ ũrogĩa na ithuĩ, arotũteithagia kũhotana maũndũ-inĩ mothe marĩa tũrekaga kuma thaa 8 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Tũhande mĩtĩ ya matunda. Thayũ thayũ Njenga. Thayũ ma. Na mbeũ njĩthĩ rĩ, tũtonyererwo nĩ marimũ. Asante. Macire cira wao. Ngatho nyingĩ mũno mũno mwageithio nĩ mũthuri wĩtagwo wa kahiũ e mĩtambo-inĩ sana wacoka kũrĩa Uru ũgeithie Maina wa Limuru. Nĩ ngũmũgeithia. Mũgeithie mũno mũrata mũno wakwa. Mũno asante sana inyuothe mwakorwo mũtwĩroreire rũcinĩ rwa ũmũthĩ inyuothe mwakorwo tuga nĩ ngatho nyingĩ mũno tondũ twĩ haha nĩ ũndũ wanyu na inyuĩ tũkũhe kura itũ rĩ, kana nĩ MCA, kana nĩ mũmbunge, kana nĩ mama county, kana twamũtũma ageke atĩa, mũranie ciũria ndikĩru na mũno makĩria mũthiĩ na mbere na kũrania kĩng'uru mwanena mũtindie thayũ mũngĩrorĩma gũkumia nake Jehova Ngai.